Niĩ ona ndingĩtinda ngĩarĩria mũhunjia ũrakoma na arũme tondũ ona kwa Ngai ndigwĩciria mũndũ ũcio ona list nĩ ahunjia. Kĩu nĩ kĩmaramari no ona nĩ mũndũ ũkĩrĩtwo nĩ ngui tondũ ona gũtirĩ ngui ya njamba ĩkomaga na ngui ya njamba. Ona to ngui. Ona nyamũ ona gũtirĩ nyamũ. Ona ngi. Ona ngi. So niĩ ndingĩ address mũndũ ũrakoma na arũme arĩa angĩ nawe nĩ mũndũrũme. Angĩkorwo mũndũ nĩ aunĩte watho rĩ anyitagwo agatwarwo igoti-inĩ, igoti rĩkamũcirithia, wĩira ũkaigĩrĩrwo metha-inĩ, igoti rĩatua verdict atĩ nĩ makũna beyond reasonable doubt mũndũ ũcio nĩ ekĩte gĩko kĩu, watho ũkamũpunish, watho ũkahũthĩrwo gũtuĩra mũndũ ũrĩkũ na ndĩraigua na by the way na andũ tũmũthikĩrie wega mũno. Pastor maũndũ marĩa ekĩte rĩ ona hatirĩ handũ tũrabatara ithuĩ kũmũkora gwake. Kau nĩ kaũndũ kanini mũno karabatara gũthiĩ through watho na acirithio na ohwo ona tũtekũrũrũngana ona tũtegũthiĩ gwake ona tũtegũcina kĩndũ. Nĩ rũhonge rũrĩkũ rũthuthurĩtie evidence ĩyo ĩrarĩ TikTok ya Peter K nĩ yama rwa thirikari. Tũtigũthiĩ direction ya andũ. Ũguo niĩ nĩguo ndĩragitĩra rĩrĩ mũhunjia ũkarĩhana rũciũ, mũhunjia mwenzetu kana mũrata witũ aigĩrĩrwo atĩrĩ nĩ arĩpĩte mũndũ kana nĩ araiyire. Nwanyita cira wake ũcambacambie kũrĩa TikTok acoke akorwo gwake acinĩrwo gwake. Mau nĩmo maũndũ marĩa itangĩenda tũkinya tuta bũrũri. Akorwo wĩ hana wĩ single mother kana wĩ mũtumia wa ndigwa wĩhũge mũno tondũ atumia single mothers na atumia ndigwa moco arĩa mena tũbeca tũnini nĩo makoragwo mũno me target ya hunjia, nĩo makoragwo mũno me target ya hunjia na nĩ maburetwo na njĩra igũrũ mũno na nĩ matunyitwo na njĩra igũrũ mũno na njĩra ya kũhenio, marakomwo nao na magatunywo nginya mbia cio na makahenio aingĩ mũno na mathĩnĩire kanitha-inĩ. He mũtumia wororaga social media na akĩiginwo mũno na akĩrumwo mũno agĩclaim he bishop ũmwe mũnene mũno actually nĩ archbishop wa gũkũ Nairobi wamũtunyĩte anga ndikane milioni gĩkane milioni cigana na mũtumia cia milioni 7 na mũtumia ũcio nĩ ariye na ruo mũno no andũ matiamũthikĩrĩirie. Yes, geithĩka mũno mũrori witũ o kũrĩa guothe ũratwĩrorera ũrĩ na ngwĩre nĩ thengio mũno nĩ ũgoka kwĩrorera haha mũthenya ũngĩ mwega wa ũmũthĩ na ngũririkania atĩ nĩ tũkwendete mũno na ũkorwo wĩ mũndũ wa bata mũtũrĩre-inĩ mũno witũ na nĩ tũkwendete mũno nĩ ũrĩa ũthiaga na mbere na gũtũnyitĩra tondũ tiga nĩwe tũtingĩũkaga haha hĩndĩ na hĩndĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria. Na rĩu ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuoka onokorwo nĩ tũtiĩrĩgaine na nĩ maũndũ maingĩ mũno tũterĩgĩte kwarĩrĩria tũtaranĩirie namo no nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte nĩkĩo tũterĩgaine. No rĩu mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ atũkinyanĩria na tuona kanya ga gũkorwo tũgĩũka kwaranĩria. Ndĩmwĩre niĩ ndĩmũririkanie marĩtwa ndicenjetie no Karanja wa Gatwa na handũ na Chuma Moto TV na nĩ wakĩona tũkĩrĩ na mũheshimiwa na tũkĩrĩ na DPP na DPP no gũtũgeithia na no gũtũnyitĩra ũgeni mũheshimiwa wakĩrĩa tũkĩingĩrĩte mada-inĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Yes, niĩ nani ndĩmũgeithie na ngakĩoka mũkĩrĩ thayũ. Niĩ ndienda gũte mathaa maingĩ mũno tondũ nĩ njũĩ nĩ mũtũmicĩte na twagĩcoka rĩngĩ nĩ shughuli yaka kũingĩha Chuma Moto nĩkĩo tũterĩga kwaranĩria no ningĩ nĩ twagĩcoka tũkĩrĩ na mheshimiwa karibu sana ageithia andũ aya tũtiĩrĩgaine na ũkĩmere ũgĩkoretwo atĩa. Thengio mũno njuge ndikoretwo ndĩ na ũru wiki ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩ njega na o ũndũ ũmwe na weekend nĩ ĩrakĩrĩ njega no tũgĩkoretwo na mĩhang'o hapa kule ciana cirakĩrĩ midterm nĩguo ngwĩciria karakĩrĩ o kahinda kega gũikara na ciana tũkĩmathome na tũkĩmategere gũtũ nĩguo makĩyarie na tũkĩgĩa na interaction na no njuge nĩ tũragĩkorirwo na ihinda rĩega mũno makĩria o ũndũ ũmwe tũkĩgeragia gũgĩbuata maũndũ ma bũrũri ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere nĩguo na maũndũ marĩa magĩthiĩ makĩyumĩragia na tũkiuge so far so good. Ngai nĩ atũteithĩtie na agatũrangĩra tũkĩrĩ na ũndũ wa gũtũma tũkĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe kiumia kĩega na ndikĩrĩ ndĩragĩcenjia marĩtwa nĩ tondũ wa mũndũ ũratũrorera mũthenya wa mbere ũmũthĩ no niĩ kijana msafi chairman wa Nugema Young Leaders Movement na marĩtwa ma gĩbandĩ nĩ Isaac Mungai. So karibu sana mheshimiwa na andũ aya nĩ njũĩ nĩ marakũmicĩte mũno na nĩ twagĩcoka na ndĩkĩmwĩre atĩ show ĩno twaugire hatirĩ handũ ĩrathiĩ koguo na muona twathire hanini ara twaikara rĩngĩ nĩ kahoma gũkũ rwamia kwarĩ na kahoma kararĩ ho ona mũngĩigua niĩ nginya ni thauti yakwa thaa ici
nä rathiä gweka kwama na maå ndå nä maingä må no magä kä kä te kuma nä twakionire må ndå gwä two Martha wa Karua nä akä rebrandire kä ama gä ake nä tå kä onete nginya president akä rä o gå kona agä kiuga rä u må bango wa SHA nä etä kä rä te rä u ndå rakä ruta wä ra ata gå korwo akiugä te for a very long time atä må bango nä successful ndå arakiuga atä ndå rakä ruta wä ra na ningä tå rakä igua nake Raila arakĩenda athambä rie må nene nginya iratå yani maundu ni maingĩ. Raila nĩ tũiguĩte rĩu nĩwe atuĩkĩte co-president. Nĩ atuĩkĩte co-president na nĩ kũratuĩka hena maũndũ aratuĩka atĩ nĩ agũkorwo agĩkĩgathĩrwo mamuci marĩa ũkorwo agĩtarĩria maũndũ macio mothe. Na ona kanitha-inĩ no tũgũkĩhutia maũndũ ma wendo ma kanitha-inĩ marĩa mothe maragĩthiĩ na mbere tondũ nĩ wakĩona gukire na taru iragwa gitinda mirurungano kanitha-ini fulani. In fact ri na guga chuma kaire tukiarie uhoro wa bururi ri twanjie na hau wi tondu turonire kanitha wa vamirwo na urakihuragwo na indo ciragikuo na allegation mwecimu akora agituika ati muhunjio cio ni ngi kana ni wahurwo mwe ndikiwe mwecimu we according to you ni marekire wega guthie ngina haria kanitha-ini kuhura kanitha na kuruta ashiriki ibada igithia na mbere ngwaria ta chairman wa Nugema na ngwaria ndina ngũbia ya mũtongoria na maita maingĩ mũtongoria arũgamagĩrĩra watho na akarũgamĩrĩra kĩhoto ingĩtua kwaria ũhoro ũcio ndĩronire mũthenya wa ira kũrĩa mwena wa Rũirũ nũgamĩte mũthingi-inĩ wa watho na kĩhoto nĩ wega njuge atĩrĩrĩ wa mbere matineka wega tondũ bũrũri ũyũ witũ nĩ ũrĩ watho na watho ũrĩa tũkoragwo naguo ũkoragwo wa gũpunish mũndũ mwaganu na ũkahe mũndũ mwega kĩhoto gĩake. Njuge kesi ya ndaigua mũtungatĩri ũcio agĩkwĩrwo nayo nĩ kesi ya Ngezi gwatuĩka nĩ akoretwo akĩhama arũme kĩmwĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra gũsupport maũndũ ta macio wĩna mũtwe mwega tondũ nĩ maũndũ ma waganu nĩ maũndũ ma ũrathoni nĩ mũgarũ na Bibilia nĩ mũgarũ na ũndũire koguo nĩ ũndũ ũtangĩsupportwo. No naguo watho ri uria tongoragia bũrũri ukaiga atiriri angikorwo mundu ni unite watho ri anyitagwo agatwarwo igoti-inĩ igoti rĩkamũcirithia wĩira ũkaigĩrĩrwo metha-inĩ igoti rĩatua verdict atĩ nĩ makũna beyond reasonable doubt mũndũ ũcio nĩ ekĩte gĩko kĩu watho ũkamũpunish watho ũkahũthĩrwo gũtuĩra mũndũ ũrĩkũ gũtuĩra mũndũ ũcio na ndinona makinya macio ta marũmĩrĩirwo na makinya macio matarũmĩrĩirwo ri nĩ kuga twĩ ta bũrũri nĩ tũthiĩte in a very dangerous direction tondũ I'm speaking with a lot of sincerity andũ arĩa marekire gĩko gĩkĩ mũthenya wa ira ri marũrũ mao maimanĩte na TikTok gũgatuĩka he ndeto ciathire TikTok anga nĩ kũrĩ igoti rĩkoragwo TikTok na igoti rĩu rĩkoragwo TikTok nĩ wega kuga ti igoti rĩa bũrũri ti igoti rĩ thĩinĩ wa gatiba no nĩ rĩrateithia mũno no ti igoti rĩ thĩinĩ wa bũrũri ti igoti rĩ thĩinĩ wa gatiba ti igoti rĩ na mandate kuma kwĩ watho wa bũrũri gũkorwo rĩgĩka any legal hearing koguo nĩ andũ magacemania ka mũkũnji makadiscuss maũndũ kũringana na meciria mao no ti kũringana na watho na matekũ apply kĩndũ gĩtagwo professionalism nĩwanyita tondũ arĩa makĩrĩ harĩa ti majaji na ti mawakiri nĩ andũ nĩ Kamau na Njeri na Wangũi na magakĩnyitana right nĩo makoretwo makĩdiscuss maũndũ ma mũtungatĩri ũcio na makarive into a conclusion atĩ mũndũ ũcio nĩ ngĩ na makarive into a conclusion atĩ mũndũ ũcio nĩ ekire gĩko gĩa kũhama andũ acio kĩmwĩrĩ nĩ sawa kũringana na ũira wao na kũringana na meciria mao na kũringana na ũrĩa metĩkĩtie mũhunjia ũcio nĩ ekire ũguo no igoti rĩa bũrũri rĩ ndĩrĩ na mandate kũringana na watho wa bũrũri gũkorwo rĩgĩka kĩndũ gĩtagwo legal hearing rĩ na rĩgeka verdict rĩ nĩ rĩtuĩte cira rĩtuĩte cira cira ũcio nĩ ũthiĩte kũrĩa igoti-inĩ ũgathikĩrĩrio ndũthikĩrĩirio mũndũ nĩ arũgamĩtio mbaũ-inĩ ndarũgamĩtio mbaũ-inĩ ũguo tũngĩrũmĩrĩra watho wa bũrũri mũndũ ũyũ ũrahũragwo mũthenya wa ira kana kanitha yake kamomorwo rĩ tũkĩrũmĩrĩra watho wa bũrũri rĩ nĩ innocent nginya mũthenya ũrĩa agatuĩka proven guilty in a court of law koguo njuge nĩ marekire ũru mũno nĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo kuoya watho moko-inĩ na andũ mangĩambia kuoya watho moko-inĩ kũu nĩ gũtwara bũrũri gwĩ kĩndũ gĩtagwo anarchy na ndĩrĩigwo na by the way na andũ tũmũthikĩrie wega mũno pastor maũndũ marĩa ekĩte rĩ ona hatirĩ handũ tũrabatara ithuĩ kũmũkora gwake kau nĩ kaũndũ kanini mũno karabatara gũthiĩ through watho na acirithio na ohwo ona tũtekũrũrũngana ona tũtegũthiĩ gwake
ona tutagũcina kĩndũ nambe ngũrenge hanini rĩ bũrũri ũyũ wa Kenya nĩguo gĩtũraga na nĩũkĩonaga maita maingĩ watho rĩngĩ nĩũgĩthiagwo rĩngĩ gũkogomio ta rĩu mũhunjia ũcio nĩgetha kanitha yake ĩvamiĩrwo rĩ hena kĩsi yabairĩtwo 2 years ago na nona maũndũ macio mothe aracukĩrwo rĩ kwĩna andũ magĩũkĩte nginya na evidence na nĩũkĩũĩ ndika nĩ wakora mũndũ nĩ ũndũ wa situation nĩ wakora mũndũ ũyũ nĩ ũramenya piũ nĩwe wĩkĩte ũũ no rĩngĩ evidence atĩ wathiĩ ndũngĩhota gũ present evidence na maita maingĩ ũguo nĩguo gũthiaga Kenya rĩu ũraiga atĩ nĩ innocent until proven guilty rĩ na rĩu hena mũciari wa hena mũtumia wa mũndũ ũthũkĩirio mwana rĩ hau ngiuga andũ acio mahĩtirie atĩa na angĩkorwo thirikari ndakĩenda gũkĩruta watho gũkĩoya watho rĩ kĩrĩa kĩratũma njuge nĩ marahĩtirie rĩ ndiraigua ũguo nĩ tondũ wa Peter K ndiraigua ũguo nĩ tondũ wa Chuma Moto na mũndũ ta DPP ndiraigua nĩ tondũ waku tondũ wa rĩrĩ ũguo marehe ũira thĩinĩ wa TikTok na pastor atwĩrwo atathikĩrĩirio na ona tigotiria bũrũri na gwake kwarokwo na kanitha ya vandalizwo na indo cia iyo ciothe ona tiga nĩ thigari irokire nĩ kũngĩracinirwo korwo nĩ kũraikirio mwaki rĩ mwaki ũcio ngĩratambire kwa neighbor gwake kwahĩa nĩkĩ neighbor gwake kwahĩa ahĩtĩirie ũ hĩndĩ ĩyo kũrarĩ na njũkanĩrĩro ya gũikanĩria thigari mĩaki na tia gas rĩ korwo nĩ haraikirio live bullet mwana ũrarĩ hau ahũrwo rithathi rĩ mwana ũcio akwe nĩ tondũ wa mehia mao ndikanwanyita mehia ma prophet atũmĩte andũ mathiĩ kũu nĩ waganu wake ti mehia ma prophet tondũ mũndũ ehia andũ matithiaga gwake mũciĩ mũndũ anyitwo agatwarwo thĩinĩ agathitangwo agatuĩrwo nĩ watho ndĩguo nĩ tondũ wa rĩrĩ onawe ũmũthĩ ndũrĩ na mũnyaka andũ aitũ twĩtĩkĩra validate gĩko kĩrĩa kĩrekĩkire mũthenya wa ira andũ kuoya watho moko-inĩ regardless of the situations or the emotions tũngĩtĩkĩra gũsupport gĩko kĩrĩa kĩrekĩkire mũthenya kĩa andũ kuoya watho moko-inĩ rũciũ hakaimĩra mũndũ ũthũire Chuma Moto mũthikĩrĩrie wega niĩ ti mũndũ ndasupport ndĩraria ta mũtongoria nũgamĩte mũthingi-inĩ wa kĩndũ gĩtagwo watho na kĩhoto rũciũ he mũndũ ũthũire Chuma Moto rũciũ agathiĩ TikTok igoti-inĩ rĩu athiĩ aheane ndeto fabricated citarĩ ciama cia Chuma Moto adiscusswo thĩinĩ wa igoti rĩu adiscusswo gũtuĩka Chuma Moto nĩ ngĩ nĩ ũndũ wa fabricated stories mwanyita gwatuĩka nĩ ngĩ rĩ agakorwo gwake indo ciake cia kamera ciothe atunywo kũrĩa athiaga kũruta wĩra rĩ akorwo na mbie kũhũrwo gũkeragwo nĩ ngĩ ndikanwanyita kĩrĩa gĩkagiria Chuma Moto ekwo ũguo nĩkĩ gĩkagiria njĩra-inĩ kĩ gĩkagiria Mheshimiwa ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ no watho ũngĩkarũmĩrĩrwo rĩ ũndũ ta ũcio ndũngĩkora Chuma Moto no twetĩkĩria maũndũ maya makorwo makĩdiscuss thĩinĩ wa online andũ magacoka magatacũkia makinya makoya watho moko-inĩ na nĩ mũĩ bũrũri ũyũ ũrĩa andũ mathũranĩte andũ marĩthiaga magacema andũ arĩa matongoria magoti macio makerwo hena story yaha na nĩ story rĩngĩ kwĩna evidence enough tarĩu ona Chuma reke ngwĩre my brother Chuma reke ngwĩre evidence ndũngĩ-produce thĩinĩ wa mũingĩ evidence produceragwo igoti-inĩ nĩguo rũhonge rwĩna ũigĩrĩki wa gwĩka investigations rũgathuthuria kana evidence ĩyo nĩ ya ma wanyita nĩ rũhonge rũrĩkũ rũthuthurĩtie evidence ĩyo ĩrarĩ TikTok ya Peter K nĩ ya ma tũtigũthiĩ direction ya andũ Mheshimiwa nĩ ũrauga atĩrĩrĩ atĩ mũingĩ nĩguo wĩna mahĩtia no thirikari ya gwa kahinda ka mĩaka ĩrĩ na gatagatĩ ka mĩaka ĩno ĩrĩ he ciana ingĩ cihahamĩtwo rĩu rĩ nĩkĩ kĩngĩgiria mũingĩ wĩyoere makinya watho moko-inĩ mao na mena evidence thirikari yenyewe ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩoya sheria ndĩkĩte ũguo nĩkĩ kĩngĩgiria mũingĩ gwĩka ũguo na no ciana cirathũkio gũtirĩ handũ watho wĩtĩkĩrĩtie mũingĩ kuoya watho makinya kuoya watho moko-inĩ mao tondũ ona thaa ici nĩũĩ ona we ndũrĩ na ũma atĩ evidence ĩraproduce nĩ andũ acio thĩinĩ wa social media kana nĩ yama ũngĩrũgama igoti-inĩ ũjustify rĩ no hote gũ-substantiate atĩ evidence ĩyo nĩ concrete na nĩ yama no rĩu ngũrio Mheshimiwa rĩ korwo nĩ mwana waku ũhahamwo rĩ wĩna maũngĩbuata watho atĩ nginya we ndũngĩkorwo gwĩka atĩ tũngĩrũmĩra makinya ma watho nĩguo ũheo kĩhoto kĩrĩa kwagĩrĩire na ndĩiga atĩrĩrĩ ĩno ndũngiumwo ĩno nĩ kesi hũthũ mũno no gũtirĩ kesi hũthũ ta ĩno angĩkorwo mũndũ ũyũ nĩ ekĩte ũguo rĩ na mwĩna ũira rĩ ona gũtirĩ cira ũcangamũkagĩrwo narua nayo igoti-inĩ
ta cira wa uhahami wa kuhama mundu kimwiri kana cira wa defilement kana cira wa rape okoro kwi macira marito majaji machangamkagira very fast ona in fact cira ucio uthiaga na mbere wewe kinya already withainie ni cira tocio wake wa kuhama kimwiri no riu mwarehe cira muingi-ini ri ukuhiurio na tondu o mundu ni ari thu ciake ri tutikahota gutofautisha ma na maheni no cira hindi ciothe ungitwaro igoti rigukarike uthuthuria mundu uyu ekoirwo maundu maya na maya igoti ni riguprove ni uhoro wa ma mundu ucio ni eguikio kinya no na andu aitura na andu a bururi makona ati na nima mundu ucio ni abatie kuohwo no riu thaiciri you know two mistakes can never make a right noma o ni akihama mundu kimwiri ni sawa etiguo inyu na meciria manyu na wira wanyu ri hari okinyete ri ni mwagithii gwake ni mwathukangia indo na ni mwakiambia nginya mbara na thigari koro he mwana woragirwo hau ri koro he ni indo ciake ciacinirwo hau uguo ri ni twasolve how do twasolve hatiru twasolve so ni ndira support uhoro wita ndira support uhoro wa gezi na gutire muhunjia ndirateteranie no ndirari uhoro wa kindu gitagwo watho na kihoto niguo bururi ndugathii handu hetagwo tuigire thiini wa kindu gitagwo anarchy na twaga kwaria thaa ici ri ndakwira thaa ici kwina andu maguthuire chuma moto nwanyita no na maundu mothe mauburanagio TikTok ri ti ati mothe makoragwo me mama twina hunjia thaa ici Kenya no mathuraine muno kwaja ikoine giki gitu he muhunjia gukira ona muhunjia fulani ena shirika ingi kana ona shirika yake nita marathamira gwake muhunjia ucio eguthiete andu a TikTok na mane mbeca banga story mundu nengi banga story mundu ni aripite mundu ndikanwanyita no thikiriria ndiraigua ni gubangirwo no ndaiga atiriri kuringana uria kaundu gau gake karatwarithio thiini wa social media ri ni marahingurire murango wa riri ona mundu innocent ri no agibangirwo tondu wa riri mwagicira maundu online thiini wa social media na mwambie ku execute on the ground na inyuĩ ti igoti rĩrĩa rĩhetwo ũigĩrĩki nĩ mũingĩ na inyuĩ ti igoti rĩrĩa rĩ thĩinĩ wa constitution ndikanwanyita na rĩu wenda kuga igoti rĩu gũtirĩ ũndũ rĩngĩteithia na ndĩrauga atĩrĩ rĩu rĩa TikTok ona thengia kĩrĩa rĩngĩteithia rĩ no rĩteithie positively kana negatively na rĩgũteithia na rĩrĩ gũsensitize atĩrĩrĩ mũndũ so nĩ mũndũ dangerous mwĩhũgei mwĩre thirikari ĩkĩoeta makinya mayo so nego create awareness nwanyita but at the same time o social media royo kana igoti oro ria TikTok ri no ri huthirwo kweneza kindu gitagwo propaganda against an innocent person it is also possible tondu andu aria me haria ri ni andu na andu acio ti andu akigu ni mari miturire ona ni mari interest ciao na andu ingi thiku ici twaria me TikTok wira wanyita andu ingi twaria me TikTok gwika atia me TikTok kwiyethera na njira ciao koguo no mahuthirwo ona tondu no andu kweneza fake propaganda against an innocent person uguo ni niguo ndiragitira riri muhunjia ukarihana rucio muhunjia mwenzetu kana murata witu aigirirwo atiri ni aripite mundu kana ni araire nwanyita cira wake ucambacambie kuria TikTok acoke akorwo gwake acinirwo gwake mau nimo maundu maritangenda tukinya tuta bururi no ari uguo mwecimua riu ni ndirenda wariririe riri andu aya aria matwarite kesi igoti-ini mwana wao ni ahamwo na nginyagia thaa ici ni miaka iri matire mona kihoto macoke meke atia acio nao magugika atia ndire na wira wa mbere njuge atiriri from my point of argument ndire na wira ati mundu ni atwaritwo thiini na ndire na wira ati kwina cira handitwo itha borithi yaku kana yaku ndire na wira kuringana na arĩa marutite nginya evidence nginya cia nduge niguo na nimaraugire nginya mwecimua Makarena ni arafuatira undu ucio ni na ndikuringana ndaiguire thigari cikiuga ri iraugire atiriri ithuĩ tukire tondu maundu maya mureka ri matire mara report gwitu ya Ruiro no ya Naikuru ni kuripote no kwina OB ya rutirwo kwina OB na angikorwo kwina cira thitangitwo Naikuru ri mutanoka ku execute maundu mara mureka guku Ruiro ri no nginya mungihuthira borithi ya Ruiro na nikuga atiriri borithi ya Ruiro ri ndikiri aware kana kwina kesi ikuo kuria Naikuru no na matiritwo ma execute uhoro wa arrest ya mundu ugitwo Peter K tondu borithi matingĩnyita mundu gutari na complainant nwanyita na complainant okorwo athire Naikuru ri borithi ya Naikuru ri no mabati go communicate na borithi ya Ruiro mamanyitire mundu uriku mundu uyu ndikanwanyita all in all hena mitaratara mega biũ tũngĩhũthĩra ya watho andũ acio mararũnganĩte rĩ twaria point blank wa mũndũ ũcio ta wa mwegai andũ acio mararũnganĩte rĩ ĩkorwo maragĩthire borithi ya Ruiro
maige toka ni tondu wa ABCD kesi ni eno athitangitwo kuria Naikuru arabatara kunyitwo na nikio toka koro pressure yo maramitwarite thiini wa borithi kana kuria kwa DCI ri ingirari njega muno tondu matigirareire kindu gitagwo damage tariu ri kwina indo cirairwo riu ukuga mathie ati borithi ya Ruiru nake muhunjia akorwo akihunjia na kwina andu angi ningi mena ruo weko maundu make makira ni smooth ri na ati ene wangi mathie borithi uguo niguo watho ugaga atiriri everyone is innocent until proven guilty riu ucio ni watho ugaga uguo na ndimwire andu a Ngai bururi uyu nduranagwo na watho wa Biblia bururi uranagwo na katiba nduranagwo na Biblia maundu maria murona me magi muno Biblia-ini ri ona ni metikiritio thiini wa watho wa bururi nwanyita uguo ukunyita mundu uthie gwake uthie ugathukangia indo ciake acoke aguthitange we wiciritie wathia gwika wega ona ke society ri we uthie woho riwe no uthie uhingirwo tondu mundu uri ngi kuringana watho wa bururi ri ona gutire watho ekite atia gutire ngi watho unite so andu ma specify ni kuri watho wa Biblia wa Ngai na ni kuri watho wa bururi na bururi nduranagwo na Biblia uranagwo na watho so ni wega maundu maria andu itu mareka ni ndiriga andu mathigatetere kihoto ona ni bukio nditagira muingi ona ni mwenye itagike na Mwanjiku kana mundu imito kihoto giake that is what I do no na kuhana uguo ri ndingioya watho moko-ini tondu ni ugekora handu horu wakeri njugi atiriri gutiri mundu ukoragwo na monopoly ya gubanga waganu njire anake aitwa TikTok aya marari kurire gutongoria mirungano gutiri mundu ukoragwo na monopoly ya gwika waganu ni ugutongoria andu mathie kwene tondu mundu ucio ni amuhiteirie muno mathie mathukangia indo ciake nake rucio angigubangira nawe ukorwo handu ugeka atia ndenda mwandanure meciria ndikana mwanyita umuthi ni mwakirungana mwathi mweka uguo uria murabangira ri nake ni mundu mukigu angikorwo ni mane arahota kuhama mundu rume kimwiri ri na thamiri yake ndimwire ni areka uru ri na mundu ucio ni muhunjia ri na ndona tarehia ri ni gubangira anake atangihota kumabangira uria megutunywo mitwe he can also do that ndikana mwanyita hau niho itarenda turore to twarora hau murigua ngania ni agirwo murigua ngania ni agirwo mutiri hindi mehia meri gutiri hindi mangi solve anything uguo mugika maundu maria mureka mukorwo mwe very careful wathie gucinira mundu indo kana kunya indo cia mundu wina mehia makuhama mundu kimwiri uguo ni kuga mundu ucio ni nyamu ndena thamiri koguo agusport we rucio no agutumanire muto waku wago na ukwagwo na nginya tigwe Ngai na thithie na mbere na TikTok thithie na mbere andu moka mathiko maku moka manyuite kuu mundu kana njangiri yake makene ucoke uhithikwo na mbathi na sara othe makome thika undu makenywa no horo thina no riganire so ni wega maundu maya tureka no ko ni kihoto turageria chase ono ko twenda can we train very carefully young men and women can we train very carefully na mbere utanaba gutwendi ukenie kirindi aborore horo wa security yaku mumenye muradiri na itoi mundu ukuhama mundu kimwe kiu ni gitoi ona kairo muri na ukora ndiri na gitoi ri na wathie gwake watu akanitha wa speaker ri na speaker ya mundu ucio ahurite kakara nyingi muno ingikona mbia cia kugurwo ri na ni gitoi turari horo wake ukiamite rume kimwiri ri we na ene ate waku atangika be very careful ciana citu na ndiramwiro to ni nyendete thayo na ndingienda muone uru he kaundu waiga ati bururi huthagira katiba ati nduhuthagira ringi nduhuthagira Biblia uguo ni kuga riu wewe advocate ya immorality tondu ni undu wa gatiba utakiriri watho wa bururi utakigiritie mundu gwiko thari actually katiba ndigiritie katiba ndigiritie ukorwo wigitharia kana ukorwo wi mumbana katiba ndigiritie ona mutigiritie horo wa itharia kana kiri aturaria horo wa huro mwe horo wa huro mwe ndurahitukirio haka mwakirigano the other day na maneno mena it is the right of association mena iti akwa associate for as long as nobody is complaining riu hakiri andu mara complain ni wega njira ndu thaici as you speak ndagika eno o to ringi komana mutumia haria bata ni tuiguithania ndie kundu ingitwarwo haya ngoria tere mboreke ndikie point ino ingikoma na mutumia haria bata ni tuiguithaniria ndie kundu ingitwarwo ni watho wa bururi ndihitie kwa Ngai ni Biblia ni jihitie no watho wa bururi handu jikite ate jihitie unless ingikorwo mundu ucio ndamwika giko kiu without her consent riu thaici ri ohoro kacinde kawatho kara kahetukirwo kuria bunge ni ya William Ruto ri just the other day ri karaiga atiriri andu ahuro omwe ri mena wiathi wa kindu gitagwo kwa associate so associate ura wothe mangenda gwika no meke for as long as gutire mundu reka atia gutire mundu go complain riu kesi no agikoithio ni turage complain andu muingi na tutirenda immorality cio turage gutake action mheshimiwa reke turore this matter in terms of really
mundu uyu ureka uguo ri nima tondu gukiri gates makoragwo open na ni moikaine na gutire mundu moragia no riu uyu ri aradrag mundu utarenda akamwikira ndawa arafu agakomania nake hau niho riu watho urokira mundu ucio toro igoti-ini apanishwo ni watho na kungihoteka ohwo tondu akoma na mundurume ucio ategwika atia atekwenda ni abatie kuohwo ni watho no mwake watho moko-ini ri nake ucio murakora nake oye watho moko-ini ri thakame ni guiteka kandi guiteka no njokerie kiuria thakame ni guiteka kandi guiteka ni guiteka good riu nie ndi mutongoria ri nie ndingikenda thakame itike nikio argument yakwa na inywe ni ta thi na iguru Mheshimiwa no hau naho no ningi no wega tukiuge ni thikari igikomete wira-ini tondu ariri ebatie go na nikio igatire mirurungano no ingirari na impact ne muthenya wa ira korwo mararungania mathi kwa DCI kana mathie borithi kuria mundu uyu athitangitwo na ndari anyitwo na ndatwaritwo igoti-ini mirurungano ingirari na kindu gitwo a lot of impact no riu ri gacaka maragerete ri ni gacira ka witikangi wake wa thakame andu matari na wehia ri mangirakwira hau gatagati-ini goria atiriri tondu no ugo horo ucio riu Gen Z makirurungana no supportaga muno na nao mari na magirirwo guthie kugerera watho magirirwo kugerera ona watho no matiahutherire watho na kururungana kuu nikuo gwatumire mathikiririo riu aya niki urakimadi na kwina right of the kuria demonstrate utakagirwo kuria na mathokangiria indo riu thina wanyu riri ni murora njira no rekeide mutare tutare nikio wi ha maandamano ma bururi ri me thini wa katiba mungigwa mutiganeire ri na maundu maria thirikari ireka ri ni muheto provision thini wa watho kumira mukandamana na maandamano ma thayo no thikiriria rekendekie noguo niguo Gen Z yekire igithii gutongoria maandamano ma thayo no yatongoria maandamano ma thayo ri o gacagaca-ini mau gukiingira mikora iria yathire kiambagia ku indo ciene igo provoke thigari nacio thigari ciatuka provoke nacio ikiuna watho ikiambia kuhura andu rithathi gukioneka equal stars ibatie kuoneka muthenya wa ira ti murungano rari ku ni wega twira andu tutikamahenie mundu gwitwo DPP ni murungano no asa muthenya asa ni mugutuma nyime cio no ruthie Kenya bengurie kiuria twabia maheni guikara haha Kenya bengurie kiuria atiri muheshimiwa mururungano waiga ati andu mangigwa matiganeire ni thirikari mangigwa matiganeire ringi ni undu fulani na makaiga marungana tori tuge we ni tuigwa ni tuhiteirie na tuiga ni tukururungana ni undu waku tutire na kihoto kiu gia kurungana muthenya wa ira ti murungano rari kuo na twatwo kwenania haha ni nguma thi ndimutige ni ndikuhenania muthenya ati murungano rari kuo andu marathiete gukora mundu witagwo Prophet Peter Kei gwake kanitha-ini marathiete gukambiriana nake ho mundu and it is on record tone marahebete makahena warning na mathirira marakoria ndari kuo ri maraire speaker maraia ite mathokagia kanitha makienda gucina ri thigari iroka irateithura acio batiari maandamano no mari andu me on a mission na ni wega tutige kuhenania ndona maandamano na rangi magithia mako on a mission Mheshimiwa njuri atiriri wauga mundu angiaga kuiganira ni thirikari no demonstrate guo andu aya a TikTok aria maretha kihoto ri ni magite matiganirite ni thirikari tondu thirikari eno ri ni gwathire gukiripotwo so far it's 2 years gutire kindu mari mona kwa kuiganira ni thirikari watho ugaga atiriri mu demonstrataga mugithia kuria mubati gutwara mateta manyu aya mara demonstrataga magitwara mateta kanitha-ini gwa Peter Kei marathia gukora kuu akiriku waiga ona no wauga ati mo demonstrate muthia kuria murenda gutwara mateta manyu marathia gutwara mateta mao gwi profit mateta mao marabatie ma demonstration no so asa chuma tiga kuigesa thikiriria marabatie kuandamana magithia kwa DCI kanitha kanitha nduri handu wihitie ni mundu wihitie marabatie kuandamana mathie kwa DCI kana mathie borithi kuria cira wa mundu uyu uthitangitwo na ndaroro makinya na nikio ndiga atiriri mangirekire undu wa bata muno ona mahe dignity igoti riu maretara uria TikTok kora maandamania mathie kwa DCI matore those claims tondu kuruko riu tuge ni makiandamania ira Peter Kei maramuonire matiramuona itiguo angikora solution marethaga ya kihoto kia mundu cio hamitwo ri mangirathire ku demonstrate marorete kura kwa DCI ri mathi matware uira uyu ri Peter Kei eto ni DCI anyitwo ri atwaro igoti-ini ri andu ana mahotana kana matinahotana aya oro hamitwo kimwene na kihoto kana no kihoto tutikiuma tutigutire tukihingisa andu itu haha ona ni turikie ndeto nitukiume au ni twaima riu ni twaima no tutimete hau biu hau ni ndu ndaenda tondu nie hau ndinetikania nawe muno no riu ni tukihere ndeto icio ringi cia guthii gwa Peter Kei no ni tukuingira haha hunjia urenda kuga
maundu riu maya mekuo maundu maya ringi mahunjia gukorwo ni marakoma na arume na riu ahunjia gukorwo nio maratharia muno gukorwo magithukia ciana maundu maya urenda kuga matire kuo nikio ndaiga atiriri gutiri kindu kiuta kwa watho moko-ini tondu andu aya mana watho moko-ini ri mena wira wa Peter Kay no he tunahunjia ngi moikaine mena maritwa guku bururi-ini uyu actually na ni kama una Mwangi ni maragia Gikuyu na hunjia cio makorwo mengi no gutiri kinya moirwo ni andu amarenda gwika atia andu amarona ni maramenya ni angi muno ri hati kinya moiri andu acio ndorie kana we ni mekuo na ni aingi muno mekuo ni aingi muno na riu ri twita community ri tungiambia gukirira ahunjira me thiini wa Ngĩzimu ri twambe tuyuria atiriri turamokira to ni ngi ka turamokira tondu ni ngi na marahunjia turamokira ni ndu wa riri to ni ngi na marahunjia kwenda muno hau no ngwenda tuke hau ndingiuga uguo tondu wa riri ni ngiuga atiriri uyu uri arokirirwo ri ti ati ni tondu ni ngi ni tondu ni ngi akapos aria matari ngi kuingira ungi-ini. That is the point. Gutire mundu wina thina ngoriga riu kuriga no tukiaria haha tondu we ona we muhunjia na we ngiri no ri murakigi nake ndari na thina ni moiguithania hatingikona thina no riu aya mena thina wa riri matina thina no gukorwo ngi no thina uria wi ho ri ni muhunjia uyu ri aradrag mundu tari ngi akamuhama alafu akamuthukia riu tuge atiriri Jesu atwiria atiriri no agatuanira cira no agatuanira cira na bururi uyu ni kuri watho tugeithagwo ni mawatho meri ni kuri watho wa bururi uria ukunyitaga ugathi ugacirithio wira woneka ri ukohwo ni kuri mehia mangi mundu ekaga ndunahitiria bururi no ahitiria Ngai macio tutigutuanira cira tondu tunahunjia itharia thaa ici tunahunjia matunyanite nginya kene tunahunjia ngi maramari ona ngi ndronire makiuga ati anga nio matigarite ega biu no na thakame ndirathira miromo kuma mathita kuma wira wa spread everywhere gukorwo magihura umaramari right so twinahunjia mena waganu muingi muno no tondu hatire handu mahetirie watho wa bururi ri andu matina thina na uguo andu acio Ngai ni agatua cira wao tuge atiriri muhunjia eka kiundu kana uguo wagweta ni akoma na mundu ucio ndekwendaga ni kumuripa kana kumwita kia inyari mundu ucio ni atacokirio makinya mahiu muno ma watho tondu mundu ucio ni watho wa bururi ari angi nao marahurwo maramari na makahurwo cangiri na makahoya undai muno na angi ni arogi na no ahunjia me makanitha-ini magikawaga nu wothe ri na tondu gutire watho wa bururi marauna ri acio no tukumatigira Ngai cira wao ri Ngai no ri tuaga na no akamenya uria ageka naguo niguo twehere ndereti-ini iyo tondu twina hunjia na njira single mothers akorwo wi hana we single mother kana we mutumia wa ndigwa we huge muno tondu atumia single mothers na atumia ndigwa mocu aria mena tubesa tunini nio makoragwo muno me target ya hunjia nio makoragwo muno me target ya hunjia na ni maburetwo na njira iguru muno na ni matunyitwo na njira iguru muno na njira ya kuhenio marakomwo nao na magatunyo nginya mbia cio na makahenio aingi muno na mathinire kanitha-ini he mutumia wororaga social media na akeiginwo muno na akerumo muno agiclaim he bishop umwe munene muno actually ni archbishop wa kuko Nairobi wa mutunyite anga ndikale milioni cigana na mutumia cia milioni 7 na mutumia ucio ni arie na ruo muno no andu matia muthikiriirie atumia acio nio ndirario horo wacio wao atumia acio ndigwa na atumia acio single mothers they are the most first target ya mahunjia igiro muno na guku makiurura acio ni atumia aria marenda makamahenia makamatunya mbia na magakoma nao so jira atumia akorwo we hau we single mother kana we mutumia wa ndigwa wimenyerere muno na wihuge muno how you relate with the pastors how you relate with the churches ndugakorwo wathie kanitha kugirania muthiro waku ndugakorwo wathie kanitha kuingira ngurunga ya mikora kuria ukaruta mirimo yaku ya ngoro ni tondu wa gutunyo mbeca no na kuhuthirwo ku tondu na hunjia ni makomaga muno na atumia acio andigwa na atumia acio single mothers ni makomaga nao muno na njira atumia by the way kwa unathikiria muthenya uria ugetikira gukoma na muhunjia maundu maria ugakorwo wigiraniirie ona nduri wa mona twina atumia ingi muno miture yao twikite ta kironda na miture yao igatharukana muno na miture yao igatwika kindu gitari kiene tondu athire akihenio ni muhunjia agikomwo nake agitransmitro maroho moru muno mundu ucio agitwika kindu gitari kiega ona ke we mwenyewe ndetikagia kana we uria wari hombereire so tafadhali atumia ndamuthaitha tondu ni nywe target muno mwihuge na mwihuge muno na makiria Ngai witu amuteithie na mune ugi wa gukurana andu aya maretarithi Ngai witu amune ugi na mwigwiririe muno wa gukurana andu aya tondu nywe ni nywe targeted tutanaruga icio we ngiri
no akiarĩria atumia acio marakĩhĩngĩcwo nĩ ahunjia aya ndũkĩarĩrie nginya ndũkĩambe wĩarĩrie nginya ahunjia aya nginya marakĩhenereria andũ magathi gũkoma nao nginya hũra ũmwe na warĩrie othe in general ahunjia aganu ahunjia ndũrĩka niĩ ona ndingĩtinda ngĩarĩria mũhunjia ũrakoma na arũme tondũ ona kwa Ngai ndigwĩciria mũndũ ũcio ona list nĩ ahunjia kiu nĩ kĩmaramari no ona nĩ mũndũ ũkĩrĩtwo nĩ ngui tondũ ona gũtirĩ ngui ya njamba ĩkomaga na ngui ya njamba ona to ngui ona nyamũ ona gũtirĩ nyamũ ona ngi ona ngi so niĩ ndingĩ address mũndũ ũrakoma na arũme arĩa angĩ nawe nĩ mũndũrũme ndingĩmũ address ta mũhunjia rĩu acio reke metere cira wao hĩndĩ ya Ngai yakinya ya kũmanĩka nĩ arĩ manĩkaga hĩndĩ ya Ngai yakinya ya kũmapanish nĩ arĩ mapanishaga na hĩndĩ ya Ngai yakinya ya kũmoraga no akamoraga reke tũkinyie hau tuma tũgũkinyia hau no tũgũthiĩ tũingĩrĩte rĩu tũingĩre tũtikwamba kuma kanitha tuthiĩ tũkũingĩra kũrĩa kanitha wa Jesus Winner yes mũthenya wa ira no kaire tũingĩrĩte kũu rĩ niĩ no ndĩrenda kwĩra thirikari atĩrĩ nĩguo ku avoid maũndũ marĩa tũronire ira thirikari nĩ wega rĩrĩa yareherwo kesi ĩkabuata kesi ĩyo narua mũndũ ũcio akatacũkĩrio makinya ma kĩwatho nĩguo ku avoid marakara ma mũingĩ tondũ cira ta ũcio ũngĩacirirwo tene rĩ tũtingĩronire maũndũ marĩa tũronire mũthenya wa ira koguo rĩ tũingĩre kũrĩa mwecimua na oho ũkĩrĩa na kũcũcũ no wega tuge atĩrĩrĩ twĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ macira maya ma ũhahami wa kĩmwĩrĩ rĩ andũ aitũ mũthikĩrie wega niĩ ti atĩ ndĩra support mũndũ o wothe to niĩ ndĩkĩrĩ na mũtumia no na ingĩagana no mũtumia ũngĩ ingĩtua kwagana rĩ no hikirie atumia ingĩ ingĩtua kwagana no ndingĩagana ngomagana arũme ndingĩka ũguo ndĩ muoyo thamiri yakwa ndĩngĩnjĩtĩkĩria no akorwo kwĩ macira makoragwo me maritũ mũno nĩho ngwenda gũtarĩria andũ aitũ rĩ nĩ macira maya ma kĩndũ gĩtagwo defilement rape case ũhami wa kĩmwĩrĩ mũraria ũhoro waguo nĩ macira maritũ mũno tondũ ũmenye nĩguo DPP wĩtio wũira watĩ Kamau nĩ arakomire na Mwangi nĩ haritũ mũno ũkĩmenya wega biũ nginya mũmaraya ũrĩa mũruete thĩinĩ wa thĩ ndangĩkũrutĩra thirwa rĩ ndũnyũ andũ makĩonaga no nginya mũthiĩ handũ keheri na handũ mũkwĩhitha koguo gũtũrehera video ya Mwangi na Kamau me handũ makĩona kĩmwĩrĩ ĩta evidence nĩ nyamũ tũngĩgwĩtia ũtũre ũthirũ kana ndũkamĩona ũguo nĩ cira ũkoragwo wĩ mũritũ mũno go prove in a court of law atĩ nĩma ũndũ ũyũ nĩ wĩkĩkĩte na nĩ tondũ andũ gũkorwo magĩfixwo mũno rĩ angĩkorwo nĩ mũragĩra mũndũ wĩtwo Simon Kibe twĩna macira maingĩ mũno ũmũthĩ njĩra-inĩ citũ athuri mohirwo magĩkwĩrwo kana magĩturwo gũkoma na twana na angĩ tũmwana ũhoro wa ũhami na nginya ũmũthĩ athuri acio maigaga nĩ kũigĩrwo maigĩrĩirwo maragia menjera makarĩra makaiga ũrĩa kĩndũ kĩu gĩatuĩkire fabricated ũguo ngwendaga kũmuonia atĩrĩrĩ nĩ tondũ wa andũ gũtĩkanĩra advantage nĩ tondũ wa arũme narĩ macira ma ũhahami na macira ma rape case rĩ andũ nĩ mafixagwo mũno na njĩra igũrũ mũno na nĩkĩo igoti rĩkoragwo rĩ very keen na rĩkoragwo rĩ very strict before yohete mũndũ you must produce a concrete evidence no convince igoti beyond reasonable doubt atĩ nĩma mũndũ ũcio nĩekĩte ũguo nĩguo igoti rĩmĩohe otherwise emotions kũrĩra ona ũngĩruta nguo rũgarũge igoti-inĩ igoti rĩtithikagĩrĩria emotions na rĩtitua macira nĩ tondũ wa emotions atĩ ũrĩa mwoka mũrĩ aingĩ atĩ ũrĩa mwoka mũkĩrĩraga aca igoti rĩtuaga cira thutha wa gũthũrima na gũthikĩrĩria na kuona hena ũira kũna mũndũ ũyũ nĩekĩte gĩko kĩrĩkũ koguo macira maya matiteng'eragio mũrecira mateng'eragio ũguo andũ aitũ mũmenya mũkĩdina issues ici you have to be very patient you have to be very smart no nginya mũprove magoti-inĩ tondũ ũcio nĩguo mũtaratara wa watho na nĩ tondũ wa andũ gũfixwo mũno ta rĩu ngwĩre kaũndũ nĩ ũĩ he mũtumia ũmwe ndĩgĩciaria haha ũguo tondũ cũĩno itũ ndĩroragĩrwo nĩ ciana iroragĩrwo nĩ andũ agima he mũtumia ũmwe wafixire mũndũrũme nĩ akoma na kairĩtu gake na nĩ wekire atĩa athire akĩentaici mũndũrũme ũcio akĩgwa mũtego-inĩ ngwĩciria nĩ ta makĩrĩ ndũgũ no he kĩndũ mũtumia endaga no gĩtionekaga afixire mũndũrũme ũyũ agĩthiĩ kwa mũtumia athiĩ kwa mũtumia rĩ o kawaida rĩ mũtumia angiuga nĩ gũkoma nake brother angĩtua no korwo na roho twa Jusufu mwanyita kandeho rĩ ĩgĩũka ĩgĩkoma na mũtumia ũcio arĩkia gũkoma na mũtumia ũcio rĩ mahũthĩrire kĩndũ gĩtagwo condom koguo marĩkia kũmĩhũthĩra rĩ mũtumia akĩmĩruta akĩmĩiga haha dustbin-inĩ mũndũrũme arĩkia gũkĩgangara arĩkia gũthiĩ rĩ mũtumia athire akĩoya silage agĩthiĩ akĩoya condom ĩrĩa
akigucia spams cia mũndũrũme ũrĩa silage-inĩ agicoka agĩtaka iritu wake agĩkahinyĩrĩra kĩĩga-inĩ akahinyĩrĩra kĩĩga-inĩ rĩ agĩgatwara thibitarĩ riboti ĩkĩandĩkwo tondũ nĩhoneka hena hinya wa mũndũrũme wĩha kĩĩga-inĩ gĩa kairĩtu kau ĩyo ĩkĩhũthĩka ta evidence atĩ mũirĩtu ũyũ nĩ ahamwo kĩmwĩrĩ nĩ mũndũrũme ũcio na ũhoro ũgĩthiĩ nginya igoti-inĩ na mũndũrũme ũyũ atemeire njera ndikananyita nĩ tondũ wa tũkorwo twĩna such kind of cases igoti nĩ rĩkoretwo rĩ very strict na ũhoro wa gũthũrima na gũtuĩria ũhoro wa kuoha mũndũ nĩ tondũ wa maũndũ maya tũrarĩrĩria ũguo nĩ wega andũ aitũ mũige emotions kando mũreason out mwĩ sober tondũ twathiĩ na gacĩra kau ka emotions na kĩrĩ tũkũrĩha mehia na mehia tũitane thakame wĩigua ng'ania ndaroneka nĩ oragirwo wĩigua ng'ania nake nĩ ahithirwo nĩ tondũ wa maũndũ maya na ndaiga ũngĩona mũndũrũme ũrahama mũndũrũme ũngĩ kĩmwĩrĩ kĩu nĩ gĩtoi gĩtirĩ na thamiri ũguo no tũmane ũitwo kana wĩkwo ngero yothe koguo andũ aitũ maũndũ marĩa tũreka twĩke na ũgĩ mũno na twĩke mũno twĩna ũgĩ ndũgeke kaũndũ ũgĩciria ũreka kaũndũ gũteithia wĩkore hatĩka-inĩ kana wĩkore wĩ handũ horu no menye forces ya maũndũ maya mokomania reke ndĩmwĩre ndĩmumbũrĩra harĩ ũhoro wa kuona andũ magĩkomania rĩ ti ũhoro wa beti haha soko mjinga ti ũhoro wa bia haha soko mjinga no ona tiga twarĩ kuo tene as we speak thaa ici bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ũhoro thaa ici wĩna mĩri mũno na nĩ ũhoro wĩingĩrĩtwo nĩ andũ anene mũno nginya ũtangĩciria ona kwaga gũkorwo hi rĩngĩ no kona nĩ kũrĩ majaji me thĩinĩ wa kĩ wa iũndũ ici cia ũhoro wa gayism na ũhoro wa lesbianism ũguo aya nĩ andũ very empowered from the kingdom of darkness aya nĩ andũ mena network aya nĩ andũ mena hinya aya nĩ andũ mena mbeca ũguo mũtigecirie nĩ mũkũboga bũgũbia mũtangarie mũndũ haha ũrĩa mũreciria na mũtiũĩ nĩa me thutha wake mũtiũĩ nĩa maramũsupport nĩguo eke gĩko kĩrĩkũ eke gĩko kĩu koguo andũ aitũ niĩ ndamũtemera mũgĩe na ũgĩ na mwĩhũge na ndikĩrĩ na ũru ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũraihu mũno na nĩ ũhoro ngwĩhoka o mũndũ nĩ akĩrogota kaũndũ ti ũhoro wa emotions igoti rĩtindirĩgana na emotions na ũhoro wa cira nĩ ũgĩtake time koguo rĩ mwecimu reke tũrĩkie maũndũ macio macio mauma ma by the way tũkwaragia meta by the way rĩu tũingĩre ũhoro wĩgiĩ bũrũri na tũthiĩ hau harĩa ahunjia acio nĩ tuonete mũndũ ũgwĩtwo president he kahinda thirikari ĩno gwa kahinda gaka mbeca nĩ cirarutwo kanitha cigĩcokagio kanitha wa gathoreki nĩ ũtongoretie mũno kaũndũ-inĩ kau no mũthenya wa ira nĩ tũronire president nĩ ararutire mbeca nyingĩ mũno kũrĩa kanitha-inĩ wa Jesus Winner no gatoke nĩ gakũmara nĩ mbeca cia support haha ũguo milioni 20 milioni 20 na thirikari kwa kahinda gaka he maũndũ maingĩ mũno matararuta wĩra SHA president ũcio arakĩrutire mbeca icio no arakiuga atĩ nyamũ ĩno ya SHA ndĩrakĩruta wĩra yes rĩu hau naho tũngĩkiuga atĩa ona tũkĩingĩraga kũu nginya rĩu gũkĩingĩra ũhoro wa thirikari ona mũhunjia ũyũ no nyende wambe warie wake ũyũ Mwai tondũ nowe gũtuĩka nowe wahoire president nowe wamũingĩririe na nĩ tuonete mũno kinya ambunge aingĩ arĩa rĩngĩ makoragwo me against mũingĩ kana arĩa maragia mwario ũrĩa mũingĩ ũtarenda kũigua akũrũria kũingĩ nĩkuo mathomaga mũno na nona nokuo president arathire na nĩ araumagarĩtio nĩ ambunge nginya rĩngĩ andũ mũingĩ arĩa matarenda ndiũ ũhoro wa mũhunjia ũyũ ũngĩwaria atĩa nĩ ahunjia arĩa na ugaga nĩ ahunjia arĩa rĩngĩ kunda ngũtũme kana nĩ mũhunjia wa ma nĩ prophet wa Ngai twagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra ũrĩa wothe arauga inyuĩ ndamũrora wega na maitho ma roho rĩ ndona ta mũrenda njũragĩrwo nyũngũ mũrarirĩka mũno njaria ũhoro wa hunjia bara ĩno ndikĩrĩ guoya nĩ njugaga ngaiga maita maingĩ tondũ niĩ ngagĩthikwo nĩ ciana ciakwa nĩ njiarĩte ndigabatara gũthikwo nĩ itoi ndamwĩrire atĩ tũkĩambia show ĩno mĩeri 3 mĩthiru nĩ kũrĩ ahunjia komerera na nĩ kũrĩ ahunjia tũkũnia na nĩ kũrĩ ahunjia thata cia bũrũri o tũrĩa tũkoretwo tũgĩcategorize ateti kũringana na ciĩko ciao Jesu atwĩrire atĩrĩrĩ mũtikamamenya kũna na ciugo cia tũnua twao no mũkamamenya nĩ tondũ wa ciĩko ciao na matunda macio Jesu nĩ ahenire mũhano wa mũndũ wĩ roho-inĩ wa Ngai rĩ
maciaro maria abatie guciaraga oguo turabatara kurora maciaro ma muhunjia fulani tukahota kumu classify we ni wa mwena uriku ndikanwanyita na maita maingi kanitha ici cia andu aya kiumbe ri ni makoretwo muno magitongorio ni ukoroku tondu ndikuona muhunjia wina ungaithini wake ni arona uria atumia itu makuire ni tondu wa kwaga urigiti tondu thirikari irarihwo mbeca ni wa njiko cia SHA igacoka ikarega guthie kuriha thibitari ikoya mbeca icio igatwarira hunjia harambe-ini na magathii ka maundu maria mangi mao itondu mbeca ici cia toro kanitha-ini milioni 20 ri hatire handu unongetia any bank transaction nduri handu ngiona bank transaction ici ni mbeca cia kurutwo bufa-ini cie cash mundu agathia geka atia ici ni anagwo cash aracikiragwo bengi tondu ni mbia cia uici ici ti mbia cia William Ruto kwendia nguku kana kwendia matumbe ici ni mbia cianyu iria anake itu na iretu itu marengwo mucara-ini everyday ndamonie payslip mbeca itoikaine kuria iratwaro na nginya umuthi tutie twaro atiriri mwaka uyu umwe twarogota house levy ya mbia cigana ona ihuthikite cigana ona itigarite cigana tutie twaro maundu macio mothe uguo ici ni mbia cia Wanjiku imwe kwa imwe na ahunjia ati matiui ni moi no riu ri tondu ahunjia matetagira nda ciao ri na marongoreirie gwitongia hamwe na akaona ciana ciao ri na magikorwo thamiri ciao igikua me muoyo nginya matingihota gwiciria atiriri ndaneo milioni 20 na shirika akwa me haha ciana ciao ni nyingate thukuru tondu thirikari umuthi twaria nawe ni aremirwo kuriha capitation umuthi ma principal matirahota kuriha biro ni tondu wa kumwo capitation ni thirikari ya William Ruto ahunjia matingika atia matingiyurio guo uguo giko kiria ndironie muthenya wa ira president William Ruto akiana mbeca milioni igana ria 20 tondu 120 arareha down payment ya 20 million na arakiuga milioni igana rimwe ciike cienjera njugi atiriri bururi wa Kenya ti bururi religious bururi wa Kenya ni bururi secular na tubatie gutongorio ni watho na mitaratara na kihoto nduri hindu wi president ungiukira wa milioni 20 cia Kenya ati watwara kanitha fulani tondu nikuo thomaga kana tondu nikuo witikitie horo wakuo we niwe witikitie kuu ithu tutitikitie kuu we niwe witikitie mwaini akaciama ithu tutitikitie na tuna kihoto gya kwa gwitikia ona ati andu Bible atu tumwitikie nwanyita so nduri hindu ngiambia cia Kenya tware mundu fulani tondu no cia ne ukurathira tugacoka gite-ini aingiona matimu nwanyita aingiona matimu na matingira kumenya nwanyita no horo wa urathi uyu tukoretwo tukihenio naguo ati mundu ati no arathi utire president arathiria gicinda president ndathuragwo ni mahoya president ndathuragwo ni urathi president athuragwo ni kura through the ballot ni kura ciatarirwo imwe kwa imwe William Ruto akihituka gite 2022 ni kura ciatarirwo Uhuru wa Kenyatta agicinda gite 2013 2017 hatire mahoya mataragwo ballot-ini gutire urathi wataragwo ballot-ini nwanyita we no gatuka content creator hatire no urathi ndarathiirwo me mundu akurathiire guti mundu akurathiire ndukanwanyita mikoreno siasa ifangagwo no horo siasa ifangagwo na kindu gitagwo numbers na tutigitie hani tuthie githurano-ini ri gutire mundu tamenyaga ni mwena uriku uragwa ni mwena uriku uracinda nwanyita ona nyu mukibetaga Man U na Manchester na mugeka atia na mukaria beti nwanyita uhoro wa ati muhunjia ni augire ng'ani ni agucinda ri giki akiri kihunjio kiria kirahunjio ndire guku the gospel of prosperity na ringi guthimaniria maundu uguo akona taru to mundu ni agurite ngari ri waguria ngari tondu muhunjia ni akora ni ukagia ngari tone hikanitie ndahikanitie tondu muhunjia ni endathire ati akithia ni kugia mucii nwanyita ithomo ici cirahenani andu marahuthira guku cia kuhenania ukahaipu andu ri cia prosperity ri ati ngeiranyo ni ugacinda giti ri hau hatiri urathi ni meciria ma mundu ta mukora wi hothiruka guku akiuga ngai aranjirire na wiki de eto mikawa-ini akinyua cai akihunga utatiro rathi nwanyita akihunga ora thirikari-ini kurathie akihunga ndeto cia icung'wa akahunga cia William Ruto akahunga cia Rigathi akahunga cia Raire akahunga ndeto ciothe thirikari-ini akonaga kuru uria kurathie agacoka agateng'era kamera-ini ngai aranyonie tutanathie muno ri ngai aranyonie tutanathie muno ri Ruto ndagacinda 2027 ona mwana wa ciarwo muthi arakeigua riera Ruto ndagacinda giti ona muguruki wi njera tha ici ri mundu wohetwo njera kana wi Mathare ri arakemia Ruto ndagacinda giti ndikanwanyita so uhoro wa guthio mundu akahunga ndeto agacoka agekira gacuku tari karana kanju agateng'era ngaro agathima kanju na agekira mutharaba agoka kamera-ini akera andu ngai aranjirire andu itu muohere wana-ini ucio
andå aitå mwehere å rimå-inä å cio tondå å rimå å cio å kå må nyarira å rimå å cio å kå må hä tithia njä ra nona nginya Ngai å cio mwethaga maå ndå-inä macio må tikamona tondå Ngai ndakoragwo indo-inä icio ä no ä tiga tå ä Ngai witå no ä no ä tiga tå ä Ngai å rä ekaga na å rä a hana å ngä rå mä ra hunjia amwe no wä cirie Ngai nä må gå rå ki wanyita å ngä rå mä ra hunjia amwe rä no wä cirie Ngai nä må gå rå ki kana Ngai ndarä må two mwega munyaka nä atä nä tå ä Ngai witå å rä a hana å guo ona mageria gå tå rehera Ngai wa confusion Ngai wa å Ngai wa wanarä nä tå meraga tå ramonera ä-tinä ithuä nä tå ä Ngai witå å rä a hana nwanyita andå aitå mehere å rimå-inä å cio å guo å horo wa mbia citå gå twarä rwo må ndå atä tondå nä we arathagä ra gå tirä mapresident arathagä ra nwanyita Ruto ararakä rä mandä athomaga gå kå maita matatå Sunday mwe athomaga service itatå gå Sunday mwe agetha kura ndangä agä ikarä te kuga kä rathä rwo agä ikarä te kuga kä atä arathä rwo na tå gacoka tå gakorwo na atungatä ri akoroku må no niä maå ndå marä a ndona na hunjio må thä niä ndirä ndamona handå bibilia-inä he må ndå wetagwo Elisha taäni ta karanja wa gatå haha wanyita å rä a wakorirwo nä må thamaki wetagwo Naaman å rä a warä må nene wa mbå tå ya ita ya Suriata må ndå warä na mbeca nyingä må no rä u ti ciringi cia Kenya thahabu na fedha indo cia goro må no nwanyita akienda kå honio må rimå wa mangå na rä rä athire kwa nyå mba ya må nabii ona ndarä kå ndå atå nganire nake ona gå tirä kä ndå amwä tirie amwerie thiä rå ä rwa Jorodani wä ikia maita må gwanja no gwä ka atä a ona agä tirä kå må tå mane aitä kå må tå manä ra må thamaki akä å ria atä rä rä indo ici nacio ngå rehete rä nacio wacio atä na ngå kä reheire ndungata ya Ngai Elisha agä cirega akiuga niä tini ndä rakå honia nä hinya wa Ngai å reka atä a å rakå honia gå tirä kä ndå Elisha amå kä rire kuma kwä må thamaki å gwä two Naaman å må thä å tanyonia Elisha nyonia Elisha å tigarä te å ngä reherwo mbia nä må nene wa jeshi arege kuoya nyonia må thamaki må nabii å tigarä te å ngä reherwo mbia cia SHA å ngä reherwo mbia cia ciana citå å ngä reherwo mbia cia igoti ritå cia house levy arege kuoya nyonia må tigarä te nyonia må tigarä te no ko we nä å ngä atuä kire å mwe wao by the wagire gå tuä ka må hunjia nä kä na kå ringana na comment cia andå ndakionire arä my classmate thukuru ya theology nä å gå thomete theology wakiagire gå tuä ka må hunjia nä kä ndikira må hunjia wa kwaria ma ngeragia mohoro wa ũteti ũhoro wa bũrũri ũhoro wa mĩciĩ ũhoro wa mũtũrĩre njaragia ma na the common thing thĩinĩ wa mũhunjia na mũndũ ũngĩ wothe mwega nĩ gũkorwo kĩaria ma so maũndũ marĩa njaragia mama rĩ marakata cross koguo nĩ makwalifaĩte gũtuĩka mũhunjia koguo nawe no wambie kwendia maguta tondũ hau aiga atĩ anabii kwanja moka kwaria ũhoro wa siasa kwanja ona twari specific maragia ũhoro mũno wa siasa tondu ona nĩ maũndũ maingĩ mũno wanatwĩra ũrĩa gũkũhanĩka na gũgathiĩ ũguo rĩ koguo nawe roro tuge ona wĩ mũnabii ona ta rĩu thaa ici rĩ njĩra ĩno rĩtũ haha rĩ batoni ya Rigathĩ wa Gachagua rĩ coalition yao rĩ thaa ici niĩ nĩ njũĩ no ũgatuĩka flag bearer nĩ njũĩ no ũgatuĩka running mate ũrenda njũke haha njĩre andũ atĩ Ngai aranyonirie ndingĩruta wana ũcio batoni ndai no nĩ njũĩ no ndimenyete tondu Ngai nĩ aranyonirie na ti kwĩrwo wĩrĩtwo nĩ mũndũ ndimenyete tondu atĩ Ngai nĩ aranyonirie na ti kũrwo ta ndotete no kũrora line up ĩyo ũkona ũrĩa hana ũgacoka ũgathoma emotional intelligence ũgathikĩrio andũ ũrĩa maraiga ũgacoka ũkaria na atongoria ũkaigua ũrĩa maraiga ũkamenya harĩa mũgerete nĩwanyita ngũka hanjĩkĩre kacuku na ndeng'ere ngarathimwo kanjũra njĩkĩre mĩthaba njũke njĩre andũ ha Ngai araiga niguo manjĩtĩkie ndĩ mũnathi niguo macoka mahũrĩra thimũ off the camera tũtarĩ thĩinĩ wa show ngametia mbia no mheshimiwa Ngai ndakanareke ngaruta waganu ũcio maica marĩa mothe ngũtũra muoyo anabii angĩ rĩ ona nĩ macokagia mũndũ mĩaka ta ĩrĩ kĩũndũ ũgĩte mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku no gũkĩana anabii acio kĩrĩa mahakũragia makwĩra mũtumia ũcio mwĩ nake gwaku tiwe waku na mwĩna ciana 10 na mwĩna ciana 10 mũikarĩte mĩaka 20 nwanyita anabii acio kĩrĩa mahakũragia makwĩra thĩna waku nĩ tondũ wahikire mũthuri ũtabatiĩ gũkũhikia anabii acio kĩrĩa mahatunya atumia aka gũkũ makiuga no niĩ ndigarĩte mwega arĩa angĩ othe nĩ ũru wathiĩ na thĩna atĩ okorwo ndũgĩa mwana magakũhe solution atĩ ũkome na mũtungatĩri andũ aitũ no nginya mũhĩge ũcio ũrekwĩrwo okay niĩ hakwa ndĩ na ũira nĩkĩo ndahũthĩra kiuga ũcio ũrekwĩrwo ũcio ũrekwĩrwo nĩ arahama andũ kĩmwĩrĩ rĩ ndarĩ o mũnabii nĩ prophet ndatũrĩte gũkwarathĩirie andũ Ngai araiga andũ aitũ no nginya mangĩũhĩga na nĩho ndaiga atĩrĩrĩ andũ aitũ rũrĩrĩ rwa nyũmba itũ ya Gĩkũyũ na Mũmbi
family yake ma area nugamagirira mwaga go separate uteti na kanitha oma tugucoka irima riria twari William Ruto arari na kiumia kigima gia ku master a very good worship song iria agoka kuina kwa Mwai ashirika othe marikira maigua Ngai nyaharuka mikora yake iria mumaga thutha itongoretio ni akururia marari na kiumia kigima gia gwetha vasi thiini wa Biblia vasi iria iguthomwo ashirika mambie kugia na mwaru nyo maigua ta Ngai araharuka thiini wa kanitha marathie kuria kwa Mwai maramwita kando arabangukira arabangirwo ninyu ni muwi Mwai githomo gwake githira ta kianguri thaa 11 kireka 11 no muthenya wa ira arahunjire nginya thaa 3 sharp ararikia niguo riu platform ya kanitha ri iracokire iratuo a political rally kuma MCA kuma MP mukaruma na mukaria mukarikia nginya president arikie ndikanwanyita gastairo kau karahuthirwo na njira shirika akuria Jazwina although ndina information ni njoe tinyu muraugagiriria President William Ruto arathiete na mikora yake makari ha guns ikagurirwa firingi na ikagurirwa vuvuzera magacoka makarihwo maoccupy ite kuria kanitha-ini niguo William Ruto na mikora yake magota kaundu ukaugiririo na ogranya muyo yaira kuria Jazwina ri kirindi kirari confused kiraugagiriria even out of no reason excitement ira rari kuo irari excitement cosmetic iconic kuri githungu takio ni ndiui ya guthondekwo irari excitement cosmetic kaundu stage managed nwanyita nikio maraugagiriria even where are not necessary ukaigwa ni maugiriria president kugweta kaundu kaigwa ni maugiriria vuvuzera kanitha-ini ri ciraumite ko tondu nirigwikaga vuvuzera ira ringi nikoragwo kuo njiri andu aitu William Ruto ni aramenya nginya ona kanitha ni mutahikite na ni muonire kiundu kiria onirio kuria Mobatha Bishop Lai ahunjire kindu gitagwo the Kingdom Gospel injiri ya gukania andu waganu na mehia na kumera njira ya maneno iyo niyo twitaga the Kingdom Gospel niyo ahunjirio Sunday kuria Mobatha ni Pastor Lai William Ruto hau aigua gitiki na mwaki nginya akaigua gukirathie kioro nwanyita atari na bata aigua gitiki githigina ni tondu wa haifu iyo ri na ni akoretwo agicokerio bia ni Catholic bishops kuria thi kuruta mbeca cia uici ri aramenya nani no ngumubangira wara kanitha no murona mwenda kuonania ni ndahikite ri nani no yo ngumuonia atiri ndi ndahikite ndi umwe wao arabanga wira muno kuria Roysambo imundu nyingi biu imundu nyingi irari vuvuze na mabiringi maokipaite cia mbere niguo aingira kuu na andu ake ri aragweta kaundu gukaugiririo akagweta kaundu gukaugiririo andu othe riu moe ni kanitha wa Jazwina uraugagiriria ona he andu ndiona makiuga ashirika Jazwina ni tugege marugagiriria undu maundu mataramenya acio ti ni ndithomaga kuo no ndimwira acio na ti ashirika Jazwina aingi ni andu mararehetwo kuu stage manage William Ruto ona nie ni amukiro thiini wa kanitha na nikio ndirera andu itu na ngamera ringi na ringi na ringi ona mundu angigoka arire thakame kanitha-ini muteti oke akiramite Bible verse iria ciothe njega thiini wa Biblia oke na kanju ya hoiti itherete ta mwanga muwe oke akioragia na thiomi ta cia raika oke kumuhoera kura na kumwarira uhoro wa gite kanitha-ini maundu macio mutikanetikire na koro mwanjigwa andu aitu mutikana tue matua moteti uria mugaikia kura cia thiini wa kanitha mutikanetikire gutua matua manyu moteti thiini wa kanitha tondu mugakorwo muhingicitwo maroka makahuthira iundu icio niguo mukario nwanyita tariu ri imujire na twiga kanitha ingiona ni cia ngoma andu matifati kubishana ithui mafati gutika ni cia ngoma kanitha imwe ni kuri kanitha cia ngoma ai ndaiga atiriri Jesu atwiria atiriri tukamamenya ni tondu wa ciko ciao no ti tondu wa cigo cia kanua nwanyita ngoma ndakoragwo na thina na uria uraiga ngoma ndakoragwo na thina na uria uraiga akoragwo na thina na uria ureka ona ungiuga Jesu ni mwathani ona ungiuga Jesu ni muhonokania ona ungiuga Jesu ni mwene hinya wothe ngoma ndari thina nawe undu ucio ndungituma ngoma make ngoma akoragwo na bata na uria ureka ngoma akoragwo na bata na ciko ciaku ndikanwanyita tondu maundu ni weri Ngai atuheire watho uria tubatie kurumirira tugathie thamaki-ini nake wira wa ngoma ni kumake sure atiri watho ucio turiunaga every day wira wa ngoma ni gwika atia counter attack kumake sure watho ucio twaheirwo ri tutiende tugeka atia tukauhingia niguo tutikanakinye kuria twereirwo uguo ciugo cia kanua ngoma ndakorwo na bata nacio akorwo na bata na ciiko ciaku muthenya uria ugakora ugika ciiko irakararia watho wa Ngai ri ukamenya we na ngoma
mwirorire kimoja. kimoja mwirorire mugika ukamenya we mwenago mwirorire mugikena araigwa wega muno ndu waku hinde iyo nwanyita na nikio nginya twirire atiriri to ni amenyaga uguo mutikanarore ciugo cia tunua twao mukarora ki ciuko ciao muthenya wa ira kuratwikire atiriri Jesus Wina ni gatuo polling center 2027 ndahenaria araugire kwanja ndahenaria araugire ati gatuo police station ate batikenda gutukana na andu ndahenaria matikenda gutukana na andu yangi niguo President William Ruto akonio uria Jesus Wina yake ngoro-ini yothe ate kura ciao igaikirio ku kanitha-ini ituo polling center niguo kura tondu acika cio ni ngiri 40 ri niguo makadeliver ngiri 40 kuri William Ruto niguo William Ruto akona atiriri uria ngoro-ini ciao haria mamuigite na uria mbia ciothe kuneana kuu ri ekurihwo wega na wega njirai atiriri Tuesday ya mweri we 8 2027 akoro muthenya ucio niguo Jesu abangite gũgoka kugira kanitha wake ri agoka akore Jesus Wina na gĩikũrio gĩa kura ri makerana atĩa na Mwai Rĩu ona ndangĩ nĩ iboko no ta ũrĩa ekire akore kanitha nĩ police station akoro muthenya ucio Jesu niguo agakorwo agicoka ri kugira kanitha wake ri akore Jesus Wina kũrĩa nĩ gĩikũrio gĩa kura ri makerana atĩa na Mwai na ashirika ake au nĩ iboko cigaka atĩ ta cia hekaru ndikio ndiramwĩra atiriri akorwo nĩ kĩgongona kĩa Ngai kũna ri uguo gĩtagwo ri gĩatuĩka gĩikũrio gĩa kura na njĩra ĩrĩkũ akorwo nĩ kĩgongona kĩa Ngai ri gĩatuĩka atĩ nĩkĩo rĩu political rally nĩkuo ateti marahingũra cati gĩthũri kũruma na ũrĩa mekwenda wanjĩra atĩ kĩgongona kĩrĩa twĩragwo atĩ nĩ mwaki gĩtithakagwo nakĩo atĩ gĩtirangarangagwo nĩkĩo kĩahonia andũ mathaa merĩ thutha wa mathaa mangĩ merĩ nĩ gĩacenjio all of a sudden nĩ gĩatuĩka platform ya siasa na ũcoke ũnjĩre kĩna mwaki gũtirĩ mwaki kĩnaguo gũtirĩ mwaki kĩnaguo na president gũtirĩ kĩgongona ona kĩmwe gũkũ Kenya kĩhũragĩrwo ateti kanitha-inĩ muhunjia wakĩo angĩtũra gĩkĩgongona kĩu atĩ nĩ mwaki atĩ nĩ Ngai ndakoragwo hau tondũ we nĩ ũgĩbuata maũndũ ma moteti mũno rĩ na kĩna ũrĩa hunjia marakĩaria rĩ ndiũĩ kana Mwai we tondu thaa ici nĩ akiuga nĩwe wakĩrathire ndiũĩ kana hĩndĩ ĩno Gen Z gwakĩrũrũnganagwo kana rĩrĩa gũkoretwo na maũndũ ma bũrũri nĩ akĩarĩrĩria maũndũ macio nĩ thiĩ na rĩrĩ mwecimua nĩ ũragĩkiuga ateti kwaria kanitha-inĩ na gũkorwo na rĩu nĩ tũrona ona Gachagua nake akĩaragia kanitha-inĩ akadepopularize thirikari ya Ruto ye nĩ excluded tondũ ona tũngĩririkana ona rĩrĩa Ruto okire kũu narĩ nĩ njũĩ nĩ wakenete mũno hĩndĩ ya UDA rĩrĩa gwatigĩkire atĩ nĩarathĩrwo rĩu nĩ ekate tondũ hĩndĩ ĩyo wakĩinaga rwĩmbo rũu araina ona no twage kuga hĩndĩ ĩyo rĩu thaa ici andũ mahingũkĩte maitho rĩu ningĩ thaa ici na Gachagua onake areka the same thing kanitha most of the time nĩkuo onake arauga mwathani onake athiĩte na mwathani agocwo kwanja Gachagua ũkainũka tene anga nũ ũrathambia ũngĩ magũrũ is it common to everyone hena maũndũ merĩ ndĩrenda tũiguithanie kuma ũmũthĩ maũndũ merĩ akorwo kĩgongona kĩu tũrerwo nĩ kĩa Ngai rĩ akorwo kĩgongona kĩu nĩkĩo Ngai ĩkaraga rĩ ũguo tũrerwo rĩ akorwo kĩgongona kĩu kiumaga mwaki rĩ atĩ nĩ gĩbatiĩ kũneo gĩtĩo rĩ nĩ gĩtige gwĩkĩrwo ũteti ndaiga nĩ gĩtige gwĩkĩrwo ũteti rĩ ndaiga nĩ gĩtige gwĩkĩrwo ũteti ona niĩ ingĩgoka kanitha-inĩ rĩ niĩ ndikaria siasa niĩ ndiragia siasa kanitha-inĩ chuma niĩ njaragia siasa mĩbutĩti-inĩ kũrĩa kambĩ-inĩ na kamera-inĩ niĩ ndiragia siasa kanitha-inĩ na gũtirĩ hĩndĩ ngaria siasa kana ngahũra siasa kanitha-inĩ tondũ ũcio ti mũtugo wakwa wanyita no angĩkorwo kanitha na igongona icio no indo cia kawaida rĩ akorwo gũtirĩ mwaki ũkoragwo kuo rĩ ũteti nĩ ũhũrwo ĩni ũteti nĩ ũhũrwo angĩkorwo kĩgongona gĩtiumaga mwaki akorwo gĩtiumaga mwaki rĩ akorwo kĩgongona kĩu ti Ngai wĩ hau rĩ no tu kĩndũ o gĩa kawaida no kĩnyũmba tu no go down ya kawaida ya gĩtũngano rĩ ũteti nĩ ũhũrwo ĩni ũkĩhũrwo na akorwo kĩgongona kĩu nĩ kĩagĩra nĩ kiumaga mwaki ũteti nĩ ũtige kũhũrwo rĩu tũtigũkĩona ũkũrĩtie kana Mwai we nĩ aririe hĩndĩ ĩno Gen Z moraga ndarĩaria mũthenya ona ũmwe thĩinĩ wa ahunjĩra manarũgama bũrũri-inĩ ũkwaria mũgambo magĩtetera kĩhoto kĩa Wanjikũ Mwai is not on record he's not on record onake ahana wa bunge aya ukiuga nĩ othe mekarumu kamwe othe mekarumu kamwe na nĩ tũrakĩonire president nĩ akĩheanire kũ million 20 na ho aragĩconfess kũu nĩ matĩ SHA ndĩraruta president arauga atĩ SHA ina mathĩna after kurega kwa kahinda karaihu muno akiuga nĩ aradimit ndĩrenda kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ harĩ wara ateti mahũthagĩra wa kĩndũ gĩtagwo reverse psychology na William Ruto nĩ ahũthagĩra strategy ĩyo mũno
na nä strategy ä rä a ahåthä Uhuru wa Kenyatta Mayanga ina nä atoririe okaga akaimä ra må ingä-inä agetua må raika agetua må ndå wendete Uhuru wa Kenyatta må no agetua må ndå å nyihaga må no he boss wake no å tukå macoka boardroom arara agä ciria å rä a angä oraga Uhuru wa Kenyatta arara agä thiä no tukå agä ciria å rä a downfall ya Uhuru wa Kenyatta ĩngĩ oneka na nä kä Uhuru wa Kenyatta aumagä ra kamera-inä aririkana maundu maria mundu uyu muraugera ngemi maya Ngai aramugereria utuku ri akarakara nginya kahura podium ni muri mwe uria niki giatuma Uhuru wa Kenyatta aririe na marakara miakena aimagira muingi-ini akarakara muno tondu arageria kurigwo mundu mwe aragerio ni mundu uyu no mundu waimira guku ri aretwo mundu mwega ni to ria gwaku goka ageni ri ukagana mukaguo ageni marikia guthie ri kambia kora mutumia aku makudi ukimuruma ciugo njuru nwanyita gutiri mundu muruta ta mundu wa muthemba ucio uguo niguo ire murutwa hana sha ukoro etekuruta wira ri ndanamenya ira ndanamenya iyo ona akimirehe ni amenyaga uria kumitwarithia ni amenyaga uria gukefiru ni amenyaga mbeca ira ciothe egukoro agikama nake ya through program iyo undu wothe ni abangite uhoro wake kwenda kuonania muthenya wa ira ati ni ambia kuona ni ma ndiraruta wira ri arageria kwendia kuonia Kenya atiriri ni taramathikiriria in as much as ni ngoretwo ngimukararia ri na tondu president mwega uthikagiriria nduri ni admit ndiraruta wira nwanyita arageria kwenda kwenda isa Kenya amonie we ni tondu ekire hindi ya finance bill akimikararia akimeraga ciana cito ikiuragwo akiringiriria nginya abunge na akibahaka na akimaneonda nyamu yo no nginya hituke yarikia kuhituka bunge atwarirwo ri agetua muraika agetheria muno agetua we ni brother ya Jesu uria munini akiuga nie ngurugama na Kenya nyamu ino ti njega itigwekire kugeria guthaka na meciria ma Kenya kwenda kumuonia we ri he's a caring president he's a listening father of the nation no araigire ati ada kuonania abunge nio ngoma abunge nio matathikagiriria no nie ndita president ndita father figure wa bururi ri nie ni thikagiriria andu na nyamu ino ti nje nindetekania na inywe ageragia guthaka na meciria ma Kenya riu njira andu itwatirire haha araugire shati njega ndanamenya ira ni aroi ndanauga ti njega ni arite mbia cia sha nyingi muno mathibitari magana matandatu turaria uhoro wa magana magana mugwanja ni mahingirwo na mahingirwo ni tondu marigita andu na mbia cia sha ndakadi ya sha matwarira thirikari biro thirikari ikakuriha thibitari icio ikihinga program iyo tondu megukuriha ndagitari naki mekugura ndawa naki twina andu aingi muno makuite kuma ria program ino ya sha William Ruto arehire na tondu arathaka na meciria ma Kenya ri ndaiga atiriri ona amithondeka yagire ri na ni turenda yagire ri kana acokie NHF ri whatever egwika ri no akainuka oria rika no akainuka no ndanauga ti njega araugire mumwitikie ati ina mathina no in process no iriko njega for now ati muko mwi patient andu magikuaga program nene teyo ri no nginya ikorwo na mathina program tondu no yo no ona ni nene tondu ni nene riu koguo mukiririe ta miaka ringi 5 kana ki andu magikuaga kuringana meciria make President William Ruto ni mundu very incompetent ni mundu tafati gukora president wa bururi ona ndafati gutongoria ginya gite kia munada uguo no akainuka Chumamoto ndio atatu kuriki na hena mbeca ciraga I think is it 104 billion yeah 104 billion na mbeca cia sha iria ciari cia NHF mbeca cia thire tondu sha twakiambirie weru na gikiheo fan icio ni mareire na thibitari nyingi ciari na biro cia ndaga NHF ri itia compensate ro na gitumi kinene kiria kiratumire thibitari ici 700 withdraw ri irari faire karugano karia ka NHF yahingirwo kwina bilioni makiria ma 30 thibitari ciabatie kurihwo na ikihingwo na itwika kora nago mana atiriri ninge bilioni yambie go pile up ino ni program njeru president tondu no wa ngari ukui agiukira utuku umwe aige ni amihinga ndiraruta wira ri andu aya busy marandai makarihwo no nikio thibitari ici cirathire ira withdraw no aga clarify hau uguo na kiria kiratuma thibitari cie kurihwo ri tondu wanji kundaruta mbeca kakwe mundu na kadi ya shota ariha kwena mundu ungithi na kadi thibitari athondekwo itari valid angithie nayo itikuwa ni ariha thirikari ri wira thirikari akiri undu umwe tu wira thirikari ni guconnect murwaru na thibitari tondu ucio niguo ira insurance right uguo we murwaru wahe thirikari bia ri
yage gå connect na thibitarä rä tukiuga mbia irakwamä haha uguo mbia icio ciratukaniraga 1.4 billion ci mä huko-inä ya teti nä cio må ratwa kå rä a Karen må kaneyo na kå rä a kanitha nä cio iratwarwo makanitha-inä Wanjiku athiä na mbere na gå thä nä kana athiä na mbere na gå kua nwanyita na å ngä rora William Ruto wega ona no wä ciria nä må ndå nginya må roge meciria ndarä sawa ndarä sawa no wä na må tuo mwega ahead of state å ngä twara kanitha-inä mbia milioni 120 na ũĩ budget ya mũmbunge thĩinĩ wa constituency o mwaka anegwo mbeca ta icio mbeca iria ũrona thĩinĩ wa kĩaka irathi rangi ta irũ agekĩra bara concrete rĩu ciothe cianeo kanitha ũmwe icio ciothe Ndindi Nyoro arutaga nacio wĩra kĩarũ mwaka mũgima nĩcio icio William Ruto aratwarire kũrĩa Jazwina nĩguo kũu gwĩtĩkĩrwo nĩguo mwĩtĩkĩre kũu mũgũtuĩka polling center nĩguo kũrĩa icio ngiri 40 igatuĩka ciake andå narä agä nä å andå aya marakwa o må thenya tondå må ndå å gwä two Trump araugire andå meringie na mä itå ya kwao araiga ndekå må gå rä ra condom na ndekå må rä hä ra ndawa cia må kingo arahinga program ä yo araiga mwenda gå kua må kue kana mwenda kå hå thä ra maratathi kana thogithi må hå thä re nä program ä yo ä ranagwo na as little money as below 500 million per year etiguo below 500 million per year the whole program ira ngona mbia icio na andu aria marutaga wira thiini wa department icio mathibitarĩ marainũkire aria marutaga wira kwa Red Cross marainũkire andu othe ici arwaru a mũkingo matirona ndawa ona it is on record ngwĩcia nĩwonia news-inĩ condom gũtirĩ rĩu andu mahũthĩre maratathi ma cukari nĩ tondũ wa kwaga tu milioni 400 ciakora ni program iyo na William Ruto aratwara kanitha-inĩ milioni 120 mũndũ ũmwe na icio nĩ sande ĩmwe ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mbeca iria William Ruto ahũthagĩra wiki ĩmwe rĩ nĩ njiganu kũrũgamĩra program ĩyo mwaka mũgima ĩrĩa arahingirwo mucoke munjire atiriri ati ni ona ngire baba mwega gwakwa gukira William Ruto ni ona ngikira ni bururi na mutwe mwega nginya gukira William Ruto hau ni matondu ona tondu tonini tondu logic priorities pana ona niguo ndenda kuria atiriri ona itena PhD no dwe bururi uhaneta paradise okuga tawa mwangi ugire I can run this country better than Pio ona itena PhD no ndongoria bururi wega na kwa himu no kura William Ruto riu twe haha kurani bururi ri muhecimu ari riu turakiona riu mundu ukiuka ni Taraira ni akiguire kuria AU kuria Addis Ababa na ni agiukire guku Kenya na riu kuragituika ati riu ona ni ngatheti ici kwandikite ati gutuika cikaigetirwo Raila ariu arenda gutuika ta co-president ati na mundu ukiuka ni Gachagua no agitwirite ati tha ici moyo wa William Ruto aunyitirire tu he Raila ati Raila ange Ruto ehocetie tu he Raila ati Raila angiehera na Raila wothe uri orenda ona angienda guthwo kuguru Ruto no amuthwe Ruto angienda thambi Raila angienda thambi maguru Ruto ni guthambio hihi ni ukwona undu ucio tari wa mata kakuhinde Ruto ange Raila angikwa kigairwo mahinya thirikari nate ko nginya tene kuheo ofisi kaigwa nginya Kindiki ni guthamio atwaro Karen hindi atwekaga show mweri last month ri hindi ya githuno gĩa thia na mbere kũrĩa Addis Ababa ri ndamwĩrire muoyo wa Ruto wa siasa ti muoyo wake wothe wa siasa maica make ma siasa muoyo wake wa gũikara gĩtĩ-inĩ up to 2027 ndamwĩrire guoko-inĩ kwa Raila kuma mũthenya ũrĩa Raila declareirwo nĩwe wĩna majority thĩinĩ wa parliament ngĩmwĩra rĩu nginyanagia na hau gũikara gĩtĩ-inĩ kwa Ruto nginya 2027 gũkũ determine Raila nĩ ekwenda kana ndekwenda nĩ ndamwĩrire ũguo nĩ akĩgũire gĩtĩ na niwe wĩna majority riu tha ici ri Raila akiuga William Ruto nĩ ekũinũka no ainũke tondũ wĩna majority thĩinĩ wa parliament na egũcoka oke akĩjoin na Kalonzo na Rigathi na arĩa angĩ William Ruto angĩrũga kĩroko rĩu gũkũ determine atĩrĩrĩ no ũrĩa Raila we mwenyewe ekwenda okorwo nĩ ekwenda Ruto ainũke before 2027 rĩ nĩ ekũinũka okorwo ndekwenda rĩ hatirĩ kĩndũ tha ici atangĩneo tondu muoyo wa Ruto wa guikara gĩtĩ-inĩ kĩu tha ici wĩ moko-inĩ ma Raila ũguo ona gũtirĩ kĩndũ tha ici ona Ruto ona Raila angĩtie ki abatie gũtwarĩrwo nĩ Ruto atengerete so akorwo nĩ ekũneo gĩtĩ gĩa maybe akorwo co-president maybe aheo office ya Professor Kindiki aneo maybe andũ a kũmũrangĩra maybe aneo nginya budget aneo nginya ni sawa okorwo nĩ ekũneo nĩ aneo we don't care no ũma wa ũhoro nĩ atĩrĩrĩ na niĩ ti Ngai ũrakĩnyonia nĩ siasa uria cihana na uria cikarite na uria Wanjiku araiga ground-inĩ 2027 rĩ William Ruto nĩ akainuka either magakorwo na Raila kana agakorwo wika
nä atä no ageka atä no akainuka å rä a ithabu rä a ciaca rä igä te rä either Raila nä agasupport må ndå å gwä two William Ruto 2027 rä ä yo ndä ka make any change kuinuka no akainuka either Raila nä aka withdraw rä athiä arugame kivyake rä Raila angä ka withdraw arugame kivyake William Ruto oka namba 3 after Raila na after mundu ro gacinda uria wi coalition ino no itu ya Kalonzo na Rigathi William Ruto oka namba 3 na 3 ndirona ta ngio nä utarä kona må ndå å ngä rä tukä namba 3 nä we wa må ico nä wa må ico tia kona må ndå å ngä nä kona namba 3 no å karigia bila kupingwa no Raila angä getä kä ra gå ka mwena wa Rigathi makä nyitane rä ona ndirona ta tå gagä ikia kura William Ruto ngona ta ka resign even before tondu agakorwo na kindu kura maybe ndagakinya na milioni 1 no wanyita uguo ona gutigakorwo gwi horo wa gutinda tugicira muno no ona muno tungienda Raila arugame niguo Ruto ndakana thi gotini tondu wi namba 3 no thi gotini kuga ni waiyo no ugire ni waiyo ni namba 2 aya riu ona mundu agakorwo agithi gotini kuga ni iyo ni Raila Raila ndatumakagia yako namba 2 riu we yako namba 2 agathi gotini athi gubinga ri riu twakorwo twi safe tondu tugakorwo tukigucanania giti mwena wa Rigathi na mwena wa Raila already riu tweke mucie in fact siro githi na mbere igotini ri riu twagakorwo kule State House agibanga committee ya transition yake ya kunena power uguo tungienda muno Raila arugame niguo Ruto agoka namba 3 ndakana tindi agithi igotini niguo majaji maya arageria kugathika kule Supreme Court ri arageria kuingata Martha Koome mena Njoki Ndung'u ri nari na ura ri ekira majaji make mana thiini wa bench niguo akahota kumanipulate ri no akorwo ekite no akorwo enjete karima kega muno karia kaharuka na ekundikaniria kuu thiini okite namba 3 uguo na majaji marenda gwikira kure ndakamahuthira wi namba 3 no tawe mugo kiugithi wathi gucira ki to githire ningi ugithitanga namba 2 no thi uthitanga namba 2 uguo namba 1 ena cira namba 1 ena cira uguo we namba 1 kwihitithio we na namba 2 mutugoki tondu oria cira ugatuo namba 1 namba 2 he kindu mugukineyo githi no gitikona namba 2 kona namba 1 namba 1 uguo ni hakwa ningire muno Raila akarugama ona ndagatinde ukamwena witu aha arugame ono kono arugame twe wika at least ya wika niguo Ruto tukamuhe a very nice ndikwenda kurikia tondu ngwenda kuga kiugo kia kihuthagirwo kia mugituma mundu kwa huko na riu ngorie ri ni rona ta ringi demand cia Raila ingithii uguo ringi ikoni ni ciambitie gukwaza mwena wa William Ruto na andu age akaridi tondu ona nginya muruta Oscar Sudi Raila ni aranjirie ku thiini wa siasa ri Raila ahana muhiki muthaka pio muhiki muthaka akoragwo very expensive muhiki muthaka demand nyingi muno to nginya ira ni arathire muhiki muthaka ni very costly ku maintain akorwe waku we wika mwanyita na hanaria ndu rike waja kau ndu igora wero hiuhire good wero wa mathe riu ku maintain Raila thiini wa siasa it is very costly it is very expensive Raila no agwetia akwi nginya agwetie mukangu na Raila kwanza ona ni tarataka kidefendaga marakauga ati family iria ciekire ati ni marihwo Raila hana hiti kuguru kumwe kwi mwena wa Raila ndenda gwitikia biu ni abetire Wanjiku kuguru kuu kungi kwa Ruto to ndenda kurekereria kire araheo Raila na mbia ri ahana Jesu na andu aria kure Raila ungemutwarira mbeca ri no endie nginya mwana na we ndukuona tareka uguo kuhana ta ningi aroka mwena wa Wanjiku nigetha nake Ruto akiongongerere mayo na nigetha kumumakamakia nigetha no riu already thaici Raila ri ni anyiteirwo ng'ombe ria maguru ni Arigathi arerwo akame ura wothe kwenda enda yume ndo 3 akame nginya thakame enda yume ndo 10 akame nginya githana nginya kesi ona ndagatigirie nginya njau enjoy tondu ni munyitire maguru tondu menye Raila arahura uta kamwe atiriri ni uguikia kana thi wa munyuru Ruto aigwa wa munyuru ri nengo kunengera ungirikira muthenya uria mandikirwo niyo majority ri ciro kuria bunge ri speaker Wetangula akiruru mugaru no uria mendaga ri maima hau nja gwika press conference a Junet Mohamed maigire atiriri tunenda wa munyuru rira William Ruto aigwire menda guthi wa munyuru ri etire Junet na gita icungwa immediate status ona matiathire JKL matiathire uguo thaici ri Raila ni munyitira maguru arero weka mabiu uguo arokira ageciria ndikitari ndage kumenda ndaciarirwo William Ruto ni ukuna kana thi wa munyuru agetia riu thaici William Ruto ona angetia kairetu egutwarirwo speed Raila
speaker egutwaro hatiri kindu tha ici ngite imwo nginya mwari wa Ruto na no William Ruto is a good bargainer for as long as mutiko mutunya gite Ruto gutiri kindu atangeneana gutiri kindu atangeneana kabati gwe wika arugamite gwe mwanake gutiri kindu atangeneana aikara na gite that is a William Ruto for you na ngori atiriri Raila ni ground ni ki arathikiriria consultation ni ground ni ayo ne kakara iyo ne kaida Raila hindi ciothe idori ndaga kaundu katumage na kamzunguko nukulika heda manta na Uhuru ri maigire anga kwina Azimio anga mawoni makiria ma BBI athirukire kaunti ciothe ki 47 so ndaga kana narrative kurehe gagutuma akorwo agi transverse bururi-ini akiana gatararia na andu riu ino no kakara reka yakwo ni William Ruto ni aroya mawoni ma andu no riu ri agithi kwithani no wete mawoni muthenya uria tirwo Mombasa ndani tuge ni athie ne mawoni macio na ringi andu mamwire tondu obviously andu matingimwira mareka matingimwira ona abunge ake marakimwira king'ang'a-ini abunge ake aria matamwitigagira James Orengo mundu gwitwo Professor Nyang' Nyong' andu ta Hamisi andu ta Sifuna marakimwira king'ang'a-ini makamwira tutingibuata ithanduku tangingegu tuthie kaburi-ini ni ona ta mweka ugikinya ringi ta riu tuge mwaka wa Ruto wa kana ka Raila angitua mukoiga riu ni ndigutinda ngikarania na Ruto na nikio andu ta Oscar Sudi riu mambitie kumaka makiuga ati ni amahenirie ona ni obvious ati Raila niwe wamahenirie nigetha ma impeach Gachagua ati nigetha kumbu ni undu wa kumbu nigetha gwikira enmity gikuyu-ini na kari ni uria njui Raila ni ngiria yugaga atiriri kaba kwira iria-ini ukira gukwira kioro uguo ndagika ya muthia twakwiriria haria aoka gukwira iria-ini mwena wa Rigathi no ndagakwira kioro oni uguo niguo njui na mheshimiwa waugire riria thirikari eka wega tukauga ni eka wega niguo ndegire niguo ugire niguo ndegire kiria na kuria twina wiki ino irahetukire andu a Kiambu ni mahirirwo thoko na nituonire President William Ruto Kimani wa Icung'wa na Deputy President Kithure Kindiki ni matumire mucango mwega President akiruta milioni 5 Kithure Kindiki milioni 2 na Icung'wa gikiongera na milioni 1 hau thi ndona riu thirikari ni rateithia muingi ni ndionaga maundu uguo muonaga niyo ni tofauti yakwa na iwe ni tha ici haria nginyite ni ngoragwo na thina na kwihoka andu kia kiria ndina kio muno ri ti ati Icung'wa na Ruto ni marutire mbeca muno kunena mena Kindiki Kiambu kia kiria ndina kio kinene muno ri kwa gukorwo nio maracinire thoko niguo macoke metie harambe kuhitukira andu mone platform ya guka Kiambu na kurehe mbeca kona ni uria mena thirikari very caring kona ni uria marakira Wanjiku uria me hamwe na Wanjiku kwa gukorwo nio marekiri uguo riu ni ndi muteti ri ni ndingiona uguo riu urona ni ndi muteti ingiona kiria we utarona riu ni tha ici ndina guoya muingi muno tondu kwa gukorwo Icung'wa nio macinire hihi ringi thoko niguo mone platform ya guka kurehe mbeca moke mainirwo uguo marainirwo nowe umenye marainirwo biu mareta Ameriko na ini aria angi hau marathungutha Wanjiku akiona handu hekuma mbia arakirugaruga maratugiririo na marakenerwo muno kwa gukorwo nio mekiri uguo niguo mone platform iyo kio ni kiuria wanyita tondu he mutumia kuria waturaga augaga uria riragira andu a thoko ya Makongo na thoko ya cinagwo gwatuika ni Kabogo no gwacokire ukimenyeka ati Kabogo wamecinaga uyu niwe wamecinaga agacoka akeyumiria onia andu a Thika uria mendete onia andu a Thika uria aramarwirira agena platform ya kwiyendia ni ekaga uguo so atetire he muteti umwe kuria Nairobi ri athiaga akahoreria mai andu othe kuria mukuru kwa Njenga kuria mukuru kwa Ruveni kuria Shauri Moyo kuria Majengo akahoria mai thiku ithatu governor ahoria mai thiku ithatu ri andu magathinika muno hakuhi mambie gwithamba na mathugumo thiku ya gatano akaimira agoka na marori maihurite mai andu monaga tari Ngai woka andu mahoretie andu magakena muno nima uyu mutongoria witu nima ni atukwatha itondu mundu mungaru oneta mai ri aigua taciro ringi andu ni makenaga muno no muteti uyu ni ohoririe mai haria niguo oke onia andu potire kabisa kagwa kumuonia uria arama no no wikiri atia riu andu a Kiambu mutanakena muno ni kuneo mbeca ri no wega muno mwiyurie no acinire mwaki waimire ku no watumanite ni mathu tondu ni thirikari ni thuthuritio uhoro ucio ni thuthuritio andu aitu
andu aitu muri mbia muno cioka tondu ni icio murare hasha muri mbia muno cioka tondu ni icio murarengwo no mbeca icio itigatume muriganirwo ni thina uria murite miaka 5 na thirikari ya William Ruto na thina uria ungi muru muno mwakiria mungiria William Ruto angigeria gucoka akamurenga Ngai wothe na ni turaugire na twaiguithaniria mweto Karen o ithaa maheni ni 5,000 o ithaa ni 5,000 kuni Karen bei ya State House ina goro kidogo tondu kunu ko mbeca ira nyingi iria cina William Ruto mweto State House guthikiria William Ruto ithaa rimwe mahe akimuhenia ithaa ni 10,000 ithaa 10,000 o ithaa ria thira 10,000 uguo William Ruto amuiga State House mathaa meri o mundu akaima kuna 20,000 mwakinya gate-ini mukaiga must go Karen mwaigwa ithaa rimwe o mundu 5,000 mwaigwa mathaa meri mukaima kuna 10,000 mwakinya gate-ini mukaiga must go bizu ni cianyu Mheshimiwa reke tukinyie hau tuma nito ngwenda turikie na kaundu ri kari DPP no nginya tuhutie kiama kia Martha Karua tondu ni kirakiruguririo na ni gituthurite bado ndereti nene muno na ni urakiguire nginya mundu kwina nginya Ruto ni agikinyururirie na agikinyururia ngigwa mathite kumwaririria ati mathaa mana no Ruto na gikirio na ni gikirio na ngucanio cia rangi no nikio no ngikirora hau ri tondu ni ndakiri kuo ri no Ruto by the way Kasongo must go no ugo kwakira na gukirio na ngucanio ingi cia rangi ati kotu ati ngani papu na ngani kara yake Mheshimiwa hau ndiu kana okoro gituthereria kana nima Martha Karua kana ni akegurwo gucenjia kiama ni akegurwo kuoya rangi wa kotu wa papu no riu ugithikiria kotu kamuru kau ga kotu getagwo aturi no uguruke tondu kamuru kau gati kofio no ndo akuthira nda muno ri mutu wako tha ingi ni uthia weka ati ukarekia buruti imwe ndu gagathikiririe gutire rangi wa mundu no wombire papu utirangi wa mundu niwe wawoire no anya ni athire nginya akiuga ati kiugo ala ni giake ati gikirwo copyright ne vagi icio ni ndawa cia kurevia kanyuaga riu ria kuri ni atiriri marangi ni mundu ni gutukania tukanagia ugakama na blend yaku unique na marangi ma mundu gwitwo mathari na makoturi mari hanairia ta thina iguru ya kotu ikoragwo ipapo ya mundu gwitwo mathari ni purple lilac ga papo kihoka huthu arafu agacoka ka blend marangi mangi ma huti na kinaki ikaimira ithaka muno koguo hatira ngucanio ya marangi kanua kia matagatiaga waku aturi na kotu kari kiama ni kiama kia ruti ya wira ni kiama gia gutera it's not a political party it is not ona osingana na actually it's not a political party hati andu cirariana no riu kanua kia matagatiaga wakuga we no mundu ucio ni aragia muno but ni mundu very much relevant riu ucio ndabatie guthikiririo Karua urona tareba ati ya guthondeka kiama thondera uthiite Karua ni very categorical ona tutikundura hau muno Karua raigiria atiriri akorwo ni agacagurwo ta presidential candidate ni coalition iyo meguthondeka ri Ngai njega araiga angikaga gucagurwo ri to nginya ona tindi agituika running mate ni aga support uria ugacagurwo na ngoro emwe nginya muico uguo niguo araugire na ciugo icio ciake itarabatara any further interpretation it's a direct statement na tukamwa president tondu oguo tutunganie ngo nyungu ino ehe mundu tumuinukie kuria ngwicira hana uguo ni hega na Martha ono kiwe no mundu ukiri na gitio giake bururi-ini no mundu ukiukaine kurugamira uhoro wa manake hoto actually Martha ni wetu in fact tungitwe kuga gitungati 001 tufatie kuga Martha mundu wa keri gitungati 002 riu ni kijana msafi na ngano 001 na wewe krio 001 na mwiro itu gukinyia hau muthenya wa umuthi tondu maundu maya tutingirikia na tungiaria miaka igana na nikio tukaga o kahora tukamunengera na muthi twakihutia maundu maingi muno na ngwihoka ni wakorwo ki grab kaundu kangiguteithia tuga acu ino twakwaria twaragia ni gubundithania na kuhigania niguo we wi hau hangikohe andu taramenyaga ugakimenya na niguo ringi tutikana kihenio na Mheshimiwa ndwega kumera he slogan twakoragwo nayo na otukirikia show ni wenda kuga ni tukamera Wednesday vice kila gimera ni atiriri agikorwo hena topic magenda tukorwo tukiaririria ri no matwandike thiini wa comment section please agikorwo kana ciuria ko mwina ciuria kana hena topic kana hena topic mungenda tumiariririe na njira yorikiru muno ri tafadhali thiini wa comment section twandikire hau na ne tugoka tumiariririe tugire show ino ni itu na inywe
tureragia ura murenda twike atia na gutire kindu tutangiaririria so long as ni guteithia fasonga ni guteithia muingi ri utiri tutangiaririria ithue kana ni kihiko kana ni kanitha kana ni ki kana ni mundu utunyitwo by the way kwina kesi nyingi muno ko twangihurwo thimu muno ni andu matunyitwo matrimonial properties ndiagite andu magona makauta makihurira thimu he madam ura kuhurira thimu akanjira ngani atunyirwo mwana ndangikimwira akihura niguo he gastori kau gegothe tona tungimuteithia ndahuriire hena angi makoretwo makihurira kunjira uria makoretwo magitunywo indo ciao so still by the way hena that burning issue na ngwiciria ntuka muthenya mutumiaririria actually andu ni matunyitwo muno kindu gitagwo matrimonial properties riria mutumia muthuri wake akua ri andu ni matunyitwo indo muno ni family ya muthuri na njira nene muno uhoro ucio ni tugubatara twariririe na angikorwo hena handu mundu angira tukamuteithiriria ri no tuhote gwika atia aguteithiriria na still ngukorwo ringi hi ringi ni urenda ku advise the legal way guthie through the process ya recovery na kiri tutiagite network twina andu tuhuthagira ringi na ni tu connect nao maguteithiririe angikorwo wina gacira karathi na mbere kana wina kaundu gothe karabatara a legal advice ni tukota guteithiriria ni kwenda gutheria hau uguo no angikorwo wi hau na no wende ku advertise na ithue true no nyongerere hau no ngikorwo wi no wende ku advertise na baratha no to reach out bado tuko tukiguana uria tungiko tugika ati we ngikorwo no wende ringi biashara yaku mention nagwo thiini wa baratha na ungienda coverage ya uhiki wedding mathiko TV ciothe hari urerorera ni meka wira ucio na maundu magaikorwo makiri mega makiria koguo ri tuko tukirikiria hau uguo ngucokerie ngatho ni undu wa we wakirorera ngina ha muico ndonire itungati ciroragira video yothe ngina muico na tumucokerie ngatho cia mwanya muno o kuria guothe mungikorwo muri na welcome mundu wikaine ta Jerry guku bururi-ini wa Kenya Jerry Kirema guku bururi-ini wa Kenya tumu aya Jerry guku Mtwapa kule Mombasani araharuka Nairobi ri auka Nairobi no nginya agagiuka kugeithia itungati etuguo na maundu macio ni magwikorwo turianire sapatere ya Jesu na arutwo ake twenjure mugate twenyure mugate na nie ngurikiria hau na njuga ni handu-ini ha Kikuyu Star TV ni titagwo DPP ngina hindi wengi maigua thauti yakwa ti njega muno reke ndikiria hau Mheshimiwa ni wokuga horo umere namba yaku ya thimu ona kon tuko tumiandikite haha ndamuthaitha na tikumwatha ndamunyihiria ndamutandukira nginya nguo niguo tugaga uthie TikTok ya Honorable Kijana Msafi HON Kijana Msafi usubscribe na weko guo nugukenia ngoro yakwa nigumuthaitha ndamuthaitha andu TikTok ni gufollow TikTok no go follow na Facebook no go follow no YouTube tafadhali tengera kuo uthio subscribe niguo tuko tukiaria mu turigiria atiriri turorete hindi ya ciaca cia mahenya na ni tuko tugifatara updates now and then to turigire for the first time in the history process ya githurano na ciaca ciothe tuko tugwika hamwe na inyu every day tukamanyithagia uria kurabangwo na uria kurathie ucio no wega uthie subscribe kuria kwa Honorable Kijana Msafi Isaac Honorable Kijana Msafi niguo channel iretwo kuria thiini wa YouTube na weka uguo o kuria ore Ngai witu ni ukurathima to ne joy ne mugitwendete na ni mututhikagiriria nginya kwana na hindi ingi namba yakwa ni 0706 227 959 namba yakwa ni 0706 227 959 ne pinagwo muno kuria gwa Kikuyu Star TV na egapinwo muno kuria gwa Chuma Moto TV na channel ire ingi ciothe itureragira ire cigutamburwo ni mundu ugwitwo Elisha kana Karanja wa Gatwa na no kumira ni thengio muno niwe werorera nginya haha uguo ngiona wiroreire nginya haha wi gitungati na wi wa bata muno na nie nikio ndakwira ni thengio muno ni wa kurora nginya haha uguo ndimuririkania tuma na mundu kwigera ta DJ Sonny M tuma na mundu kwigera ta Mumbi wa Wacira kwa Muka Mumbi TV tuma na mundu kwigera ta Jeffasy kuma kwa Mururi TV tuma na mundu kwigera ta Wagikaro na Wambui tuma na mundu kwigera ta Victoria Waitito tuma na Nyarari ya Muranga tuma na VNP kuma gwa Gikuyu updates tuma na Kikuyu Pop Media na aciothe na ni tuma na Kikuyu Star TV na ni tuma na nie Karanja wa Gatwa na ni Chuma Moto TV ngeja murathime muno tuonane nginya hindi wengi muthe ndigutambura mundu ona umwe nigetha mutikaiga ndacagura ni tondu muri aingi muno ndihota kumugweta inyuothe no hindi wengi ni ngakorwo ngimutambura koguo mwandike hu comment-ini thengio muno Ngai njega.